Hadi maciragia ni story. Ithanduku riu rogo rikoragwo ku. Rikiri Kenya. Kenya ku. Tigana rio. Ni riaki. Weka riria ku tondu rarega kwirandira. Riaki. Unyite wega. Ithanduku ritire na bata thaa ici nginya uthamaki ukinye. Nigetha rigwo headquarter ya kurani thi. Awe twire kuria riri tuituka rione. Tiga riaki. Rĩrĩa ũrathi mũrenda kuona ithandũkũ na mathani marĩa me thĩinĩ mũtihingagia. Mwene nĩkĩ mũrenda kwĩyũraga? Tondũ thĩinĩ wa watho ũngĩhikia mũtumia ũngĩ ndĩbatiĩ gũpenderea ũcio. Anyita. Ndĩbatiĩ gwĩka atĩa ũkorwo nĩ ũrenderera rĩu ũratigania ũyũ ũngĩ. Ũguo watho nĩ wĩtĩkĩtie kũhikia atumia erĩ. Nĩkĩo ndatarĩria ũguo. Atĩa? Nikio ndatarĩria ũguo nĩ ũgirĩtie nĩ kuga rĩu nĩ mwĩtĩkĩrie no nĩ ngũgũtarĩria ti andũ othe metĩkĩrĩtio anyita tondũ okorwo nĩ andũ othe atumia mangĩrĩ ndambo ya athuri na tiguo kũrĩ thĩinĩ wa andũ igana atumia makorwo marĩ erĩ na marĩ aingĩ na erĩ kana atatũ matikĩrĩte hau ũguo nĩ kũrĩ arĩa metĩkĩrĩtio kũhikia atumia erĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ itunda rĩarĩirwo ti nyoka yakomire tofauti yarĩ atĩrĩrĩ itunda rĩu rĩrĩa rĩgirie nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ nĩ nyoka yakomire na hawa nĩkĩo ciarire na ũkeretherwo atĩ na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ atĩ nona hau guo itunda rĩu rĩrĩ nĩ hena njuĩrĩ atĩ ũcio nĩ mũtitũ he mũndũ ndaiguire agĩtarĩrio ũguo kĩo gũtheka nĩguo agũrũka aca nĩguo arabu atĩ nyoka nĩ kĩrĩa nĩ mũndũ rũme ndaiguĩte tondũ tatũ ũcio akĩrĩ mũgũrũki aca ndiakuga nĩ mũgũrũki tondũ no meciria he mũhunjia wanjĩrire ihoya rĩa mwathani right now it is not valid rĩarĩ rĩa hĩndĩ ĩyo fire what do you think about that akĩrĩrĩa Jesu koguo ngina maũndũ ma Jesu nĩ mathirire akĩrĩrĩa hĩndĩ ĩyo ti rĩa thaa ici ti rĩa hĩndĩ yani atĩa ũthamaki ũkĩte nĩ heka ũndũ ageririe kũndari na rĩko no nyone ga clip kau nyita wega tũrahoya ithe witũ rĩu igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we ũrĩa wethita wega ũrĩa wendete we ũthamaki ũcio twĩ naguo rĩ ndĩrũ hatirĩ ũthamaki ũngĩ atĩ twagirwo nĩ gwĩtia wĩha nyita wega andũ nĩ matige kũigĩrĩra ũthamaki wa Ngai na maũndũ mangĩ nyita wega ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ tondũ wĩkagwo ti wĩkagwo nĩ andũ amwe gũkũ thĩ ũnyite wega nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ tondũ wĩkagwo kũ igũrũ wĩkagwo nĩ andũ amwe yani nĩ amwe kĩnjuge nĩ amwe tondũ ndikauge andũ njũĩ na mũndũ ũcio nĩaugĩte kwĩna andũ igũrũ nĩ amwe mekagwo mathĩkaga kani othe hamwe othe na rĩu Jesũ atuonire tũhoyage tũkauga ũrĩa wĩkagwo igũrũ gwĩkagwo gũkũ thĩ nĩ kũrĩ gwakinya hau ũguo atĩ ithuothe tũrathĩkĩra Ngai yes wĩ mwega mwĩroreri wakwa kana mũrata wakwa mwĩroreri wa Simon K TV kana Simon K YouTube channel na nĩ njũĩ subscribe ite na agĩkorwo ndũ subscribe ite kindly ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene ndĩnyihĩtie mũno subscribe ona ũtanamba kwĩrorera video ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Mr. Rusho Mwangi na nĩtũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria maũndũ maigana na kuma kũrĩ we na ũmũthĩ twĩna morutani maingĩ mũno ũguo ndũgathenge hau itanagĩkinya hau ngũririkania atĩ ndĩna broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited kũrĩa mwena wa Masinga na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire Masinga nĩ ndĩrakenire mũno kuona atĩ andũ matirahurũka na andũ nĩ mendete kũinvest anga nĩ broti cia raithi magaga tondũ andũ maragũra broti ici na magakena mũno matwarwo kũndũ kũrĩa nĩ thiaga ũguo gũcera ta rĩu he hĩndĩ kũraurĩte ndĩrauga reke nginya na hau nyone ũrĩa barabara icio ihana tondũ rĩngĩ ngĩtangathĩra andũ mĩgũnda gũkũ na no korwo nĩ barabara matangĩhota kũgera ndathiĩ ndĩrakorire barabara clean atĩ kũngiura kana kwage kura barabara ciĩ sawa wathiĩ kuu warora irio cikũraga nginya January by the way ngũhe thiri ya kũndũ kũrĩa gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩrĩma na angĩkorwo wĩ mũrĩmi hau mana nĩ ũrenda kũrĩma thiĩ ũgũre mũgũnda kũrĩa matu tĩri wakuo nĩ mwega na rĩera rĩakuo nĩ rĩega kwanza ũngĩkĩhota kũgũra mũgũnda na wĩigĩre na ka borehole kũndũ kũrĩa nĩ ũkũrĩma na nĩ ũgũtonga na thikũ ici andũ nĩ maratongio nĩ ũrĩmi andũ maratiga mawĩra mao ma hinya magathi kũrĩma ũrĩithi wa mahiũ wĩna mbeca ũngĩkorwo wĩna ka 100 by 100 gaku kũrĩa uge nĩ ũkũrĩithia tũgũkũ twaku ona ũrogotage ona akorwo na matumbĩ 1000 o mũthenya ona ndũkĩgerie gwĩka mathabu maku ũnjĩre nĩkĩ kĩngĩ ũrenda ũngerera tũgũkũ twaku harĩa na nduge nĩ tũgũkũ twa kienyeji wa arera
itumbere mwe rya Kenya jiri ciringi 25 ndukiendagie matumbe ona igana rimwe icio ni 2,500 ndiki kingi urenda kwaria ma ndukiongerere tugutu uguo kundu kuria kwina opportunity njega na gitumi kiria ngwiraga kuria kwina opportunity ri tondu migunda yaku ina raithi tha icio ngirwo uthie ugure mugunda guku Kiambu ati uri mekana wike maundu ta macio ndirakwira ndungihota tondu ringi ni gukora migunda iyo ina goro muno ona hihi no uhote but why spend all that money ungirwo thi ugure mugunda Thika kana Nairobi ni gukora migunda ina goro riu kundu kuria gwigwitwo Matu migunda ina raithi na ni kundu kwina riera riega na ni hakuhi kuma Nairobi tondu kuma Nairobi nginya Matu ni ithaa rimwe just 1 hour uko hapo na ukorwo ndugwitikia thi urore Google-ini wone just 1 hour uko hapo guthie wike maundu maku hau kana ona wenda gwaka kundu kuria ni kwega muno ni ugwaka maundu maingi ungienda ku invest na mukuria wenda gwaka resorts wenda gwaka mikawa kundu kuria ni guthiete na mbere muno broti ici ndina cio ci haria Masinga etiguo producer broti ici turakwenderia ciringi 230 peke yake ugakorwo wina mugunda waku kana broti yaku wike naguo uri ukwenda na ndukareke no na ndore murite broti na kuria mutikareke cikari uguo menya kaundu ungika uingiragie ciringi yaku na keho so broti ici turamwenderia bei very affordable kuringana na haria ciri na wakenda kuriha na installment ni ukuhura na beno ito ya thimu kana ya director 0727 004455 wenda kuriha na thiri wenda kuriha na mieri 3 kana mieri 6 plan iyo iho broti ici cina title na bio ndakuhe including title deed hurai na beno mutika hitukwo ne broti ici wewe kunene ni njui ndukwaga kwigira na broti tondu wi kunene tondu tukwiraga twi ha ni undu waku tuku direct tukwire uri ugwika tukwire kire urafatara tukwenderie broti tugutumire title nginya wi hari uri na wigue biganire so mweheke na ihenya muno itanani na project ino riu reke tugeithio ni Mr. Rusho Mwangi tucoke tuthie na mbere karibuni sana ya thayo wi thayo ni ndi thayo shalom shalom ni Kiebrania shalom nige Kiebrania kuga thayo salam alaikum kiu ni githwairi kia kinyithaitha riu muno ni maiguaga ati ruthiomi riu ni hakuhi na kiria githwairi kia hakuhi na kiria na Kiarabu githwairi korwo atia by the way githwairi ni ruga ya kiria ya thodi ni ya Mijikenda yani magicemania na magithondeka ruthiomi ruria ni getha maiguithanagie by the way nguria atiriri ni kwamba kwaithia andu kana nguria kiuria ya bauria we tondu he kaundu wanjirire na ndiatindanire na kuri ati wanjira mu Gikuyu aumire aga kwa King Solomon agaruruka-ini rwa Daudi agaki we no wamenyire ku maundu mau ya kiri meho arafu riri ni undu wa riri no na riu ni getha kira gituma mundu kimuteithia kumenya uhoro ni tondu wa mbere muthamaki wa thayo abatie kuma Gikuyu-ini no hatire handu handikite ni wathomeire kuria njui-ini cia Kushi na ki na tukararwo ni nginya turaibu iriku riu ri kuringana urathi Biblia-ini muthamaki wa thayo ni wa Daudi ko automatic ni muro wa Daudi ni kuga ko rugano ru uguo timithi ati Sulaimani ati tandariria huria gwathire taborore riri taboto tatathi bigire Biblia-ini hanini tole kwa Jesu kwa ni gukihe yume mwaki-ini ndio kana uthome yaku tondu kana uhe thome yaku tondu yakwa ni kuhora muthi anga ni njoriti na thimu nyingi muno tugithoma riri mathayo mathayo ikoragwo iha akirio ifuku ria mbere kiria New Testament mathayo 12 iketukire mathayo mani mafuku maya mothe ni gukira mokora gukiramite tondu twaragio kanjira tarora hana tukiramu tarora hana ndakwiria atiriri ukiona tari itheru ona ngioka andiko ngimenya mafuku maria tuguthoma we ni Biblia yothe umeya atia tabothome fote tu ajia fote tu Rusho tondu tukiraga tarora hana ngaumara ki topic yo uguo tutaguvangite tathoma hana ni kuthoma thomete ajigua andu ange mauga atiri ndigwibangite hau ni kuri mundu muragia kiuria kiu ndigwibangite nakio kate fote tu abo jokerie ni Biblia thomete maita maingi ringi na ringi asa eti ndia kuria gitu undu riwa kira gituma undu ucio kira gitumira undu uyu uhuthi ni tondu umenyire kando na Biblia kugithoma Biblia specific riu no cio ndi muritu tondu already ni uyu horo ucio yani horo ndurajikarira ati ni getha vasi korwo ni kunjikarira no kwaria mari how well do you think you know the Bible tedo Biblia umio itat ugitua kuriti
Ni umiigana kwa igana 90%, 80, 70. no ngerie kiria Ki hau icio kiria ki jigana jira no ngerie kage juge no ngerie tuge kindu ta 90 90. Ni verse ri ko to ka ni ko tathomete. Yani afu ngio gitumi taru ngio gitumi kia Biblia wega yothe uguo no ko ndimithomete ngio gitumi kiayo ingikuo ningi ubudithia Biblia umimenye na ndagika twendi ndukana hingicike tena tufundithie ndigana maundu bothome hau uguo wajira twendi kwire riri ithie ne yani ngino menye riri gitumi gia uyu oke mbere yoyu uyu oke mbere ti o uguo asa to uguo ni uyu oke mbere yoyu uyu oke mbere yoyu uyu niki uyu haha niki uyu haha niki uyu haha uguo haya haha rauga atiriri wajira 43 42 rauga atiriri Mathayo 10:42 mutumia muthamaki uria wa mwena wa guthini ni south kusini ni south ni akarugama muthenya uria wa shira hamwe na andu a ruciaro ruru nake amatue ehia ni gukorwo ni imire ituri cia thi igweta riu gweterere hau ni correct ni umire ituri cia thi nigetha akeiguire ugi wa Solomoni na riri haha ni hari munene kuri Solomoni atiriri mutumia wa kusini ni mundu wetagwo Makeda mutumia wa kusini riu niko ni riu we Israeli mwana wa south ni East Africa o mwana wa south na riu mutumia ucio twamurora tukona ni Makeda uria umire ithikaire tukureka umire Ethiopia tondu gutiri handu hangi Suleiman yari na mutumia mwena wa south ni arakirwo ni uriku ithini wa ifuku ria athamaki akiri arakirwo nu o ni agwetetwo riu ni haria story taheanitwo nene yake ni ifuku ria athamaki Biblia ndithindanirie nake kuma south mutumia ucio ni athire guthikiria ugi wa Suleimani Queen Sheba ni wetagwo Makeda Queen Sheba ni Queen Sheba athie kuguo kawaida ni tukioi Suleimani na athikati ndio kaga na bajega ona nginya cicuritio cietheri ugu azirireria arike maramari no ni fa igwe arike maramari no ni baba witu niguo tondu riri ndaigo uguo ni ndu ungithoma ifuku ria Deuteronomy 17 igwe ningi maundu ungithoma ningi Deuteronomy 17 masharti ma muthamaki ndabati kugia na atumia ingi nanyita muthamaki ndabati kuingihithiria ngorodi ndabati kuingihiria atumia na kuhuthira ndibei Suleiman yagika maundu macio mothe no riu niki maramba nikio ndauga kimaramba ni mundu kanyite uru watho ria igitwo mbere wa kurora thamaki already ni aunaga ndikaronyita riu Queen Sheba niwe wathire magikoma nake niwe wageire mwana wa mbere wa Suleimani wa mbere mwana wa irigithathi ria Suleimani ria mbere agire na muiritu wa Ethiopia ririko kuma kwa ruriri-ini rwa Sheba nikio etagwo Queen of Sheba etagwo Menelik 1 na niwe mokite ungi na magaciara Haesarasia Menelik 1 Menelik nake akihikia u Menelik akiri miaka 3,000 na kou ikiruciaro rugoka ruciaro ruo he ngina he group yetagwo Aksum niyo yoire ithanduku tondu he undu wathire ati mwana uyu mwana akinyia tondu Rehoboam aciarirwo ena miaka 6 we na miaka 6 Meneliki ruo yakinyia niwe mwana riu na riu niwe watwarirwo ni Suleiman niwe watwarirwo mwana wa mbere ni Ayahudi tondu matitaraga mwana wa nanja matietaraga no Menelik niwe wari wa nanja wa mbere riu mwana wa ucio Rehoboam Rehoboam etagwo niguo etagwo ari na miaka 6 yani aciarirwo na miaka 6 uyu akinyia miaka 21 niguo endire muno guthikwo na ithe aicokio gwi ithe na kando kidogo hende Suleimani hende Makeda akinyire gwi Suleimani riu mwite Queen Sheba niguo Queen of Sheba akinyire gwi Suleimani ni ehitire afundithio kirira tondu mutugo wa Muyahudi kenjugio ona ni tutingikarania nawe na iwe
ona ngituge ucerete ugo no igue ko ngikwira to maundu uguo tuigie yani nita tukoragwo haha to maundu tuigie Ngai ndukirira gitu uguo ni ugeragia riri gucokia mundu na ni mundu cio angi succeed gucokia mundu cio no muhikie yani hati bali iria ni thiraga iria yakugirio nona riu Sulaimani thiini wa acio tumio ciothe Sulaimani ari nao andu riri Queen of Sheba ni hitiria kiuga ndagucoka kuhoya riua tondu mahoyaga riua gucoka kuhoya mwene riua ni undu wa kubudithio kirira ni Sulaimani na uria kimwenda muno Sulaimani na Sulaimani ungithoma ibuku ria ritagwo Kebra na Gaski ria Ethiopia Kebra na Gaski kinyonyo ungithoma ibuku ria Kebra na Gaski ritagwo Glory of Kings ndeweciria ati ndire muthomu Glory of Kings ya Ethiopia ungithoma chapter kindu 31 32 maundu mau ma mutumia ucio manjitie kindu chapter 25 ungithoma 32 ni ukuona ni kwaritio uhoro wigie kioneki kioneki gia Sulaimani ni onire kioneki ni onire mariua meri ona mariua meri akiona heri wali ukire Israeli leo na nguone andu na heri wali ukire hakuhi na Ethiopia ria murika thi yothe ni onire mariua meri na hu niho tofauti ya Jesu na muthamaki wa thayu Jesu okire akiuna nguo na muthamaki wa thayu ti ndangiuna nguo ndangiuragwo ni ici manyita riu ri ni wekire atia yani maundu macio ni mahanikire riu mwanake uyu gwitwo Meneliki atoro ni nyina kuria kuona ithe ni anegiru ithandu ni wanegiru riu ithanduku ria mathani Meneliki ndanegiru ithanduku ria mathani Sulaimani macorire na Zadok muthenjeri Ngai ithanduku ria rikunurwo rirutwo mathani ndari horo wa wigie ibuku ria Ethiopia macorire ati ithanduku rikunurwo rirutwo mathani mathondeke ithanduku ringi rikirwo mathani macio koguo nona ni hagirio kindu kiria giatumaga ithanduku ria ria andu nona riu ni gukua ona ko ti murabi tondu ni murabi wa ruta wira ucio ndigaranyita ni agikirwo mathani ithanduku ringi na Sulaimani ekoguo niki nigetha tondu ni aramenya kioneki kira giake tondu he handu itanariki akirwo atiriri tondu ni akaigireire niguo mugaga gato uguo niguo ni andu ni maranyita ni undu wa ni he muraugire ati video cire tukikiraga disclaimer atiri kiria 18 and takiaragia waganu ithue 18 and above yani ni hindi ya komine na Queen Sheba na Queen Sheba rigi niguo ni rekioneki kiu akirwo mwana uyu niguo rekire akirwo mwana uyu wagia nake umuthi ruciaro rwake ni rukanina rukaingata nyoka guku thi nyoka no riu ti Bible ni ndari uhoro wa Kebra na Gaski nanyita riu ibuku riu ri online ni ona ni tamakani maikarire makeheria no riguriria ngiri cigana thiini wa kiria mafuku ma guku kwendagio mafuku gutaga mafuku no mendagia gorotaki ngiri cigana ona na ndari na rio bado riari ku apu riu ni ura muri sejetie thimu uguo wakora apu ni ora githi kumietha ndiri kuo nanyita riu gugithia atia akirwo mwana wa ciaro muthi nio akanina anduma guku thi ruciaro rwake na nikio aigua Jesu nigetha onyite uguo no Jesu arona kunene tita munabii Jesu ugira atiriri mutumia uria waku thini ya gako mutwira ci riru ti mutumia uyu na ruciaro ruo na hainga uria Sulaimani erirwo kadona ni hatorana ti mutumia uria waku thini waka kumutwira cira etugo wathoma mutumia uria wake riu ri ndeto yo ni ndabaracoki hanini riu ri Meneliki ri neneyo ciana ici ciana cia Meneliki riu hena ciana cia Meneliki ni mathani atwarire ku kana mo Ethiopia after breakup of Aksum kururire rungi rukiia ithanduku thiini wa ruciaro ruru rwa Meneliki na rurire ruguo rugikorwo ni ruo Thagisu Thagisu ni ndo Thagisu niyo Gikuyu Embu na Meru
makioya na magikuruka na makirithikwo handu ni ndarigani ure maundu maria twa tigara story iyo no anyita riu yani to maundu ta turiku no na nikio ithanduku riku kuriku no irandu mugo ucio ni uguruki riu ni hao reke ngwire nona tungithire tugwikarania taru uhoro wigie muthamaki wa thayo andu mugigete ni uguruki bas ona nikwenda gukuria nyita wega riria agathie ikarire hau uguo thi ni ndukaria ni wega uge uguo wiarie uge ni uguruki ithanduku ria mathani Kenya ri Kenya Kenya ku nyambo nyite wega nyambo tige na Kenya ku ithanduku riu ni rikoneka koguo kiundu o ti toria kuheana gwati rigitwo thiini wa dimension ya kana angaki undu ritakoneka ithanduku riu gitumi kia riuke Kenya ni tondu nikuo gwako Kenya nikuo gwakorwo na kigongona ya kururuthi na ithanduku riu muoroto wayo ria thondeketwo riikarage headquarter niko headquarter ya riri headquarter ya ohoro riu we umenye headquarter ya ohoro ni athama Israeli riu thiini wa thamaki wa thayo rakorwo Kenya nikio ithanduku riu kirembe na riu andu aria kuria Israeli ri matiui mathani ni mokire guku ni moi na karigi matoka gwetha maretha riaki ona andu ingi reke ngwire Nyahuru kuihuirite na andu nyite wega Nyahuru kuihuirite andu ni undu wa uhoro uyu magikate ni magiketereire uhoro uyu ni andu makabagwo guku makirucio ni urimu kwa andu me guku already magathama meteire uhoro uyu kinya leto marona wi hakuhi wi hakuhi makogabi Nyahuru ku manto tigito moe kirima giki uguo giki matinda magithie kiriku mukenya matinda maigua mundu uraria araheana kiriro uguo taruye na foro ta ruta uyu ta buthuri metaga maina ukora ni athie ni akorwo akanjia kuhonjwo atiriri na ndikana ndimwe ndithembe imwe ndiye kana yari ya 2018 ikana 2018 kana niki he andu amwe mari kou he andu amwe mari kou makira makiuga ati ni mwigiko ni tribe ya Juda riu ni ona ni merethagira ayahudi merethagira kou mari ati na nio makoya ni kiria no gwita gwatia na gukora ikipia ni mari kuo na nyita riu kwina maundu tumacio riu mundu no akwire uguo niguo mundu wariho akwire ina ni mauguo ni niguo ndi maciragia ni story ithanduku riu rogo rikoragwo guku rikiri Kenya ku tigana rio ni riaki wekariria ku tondu rarega kwirandira riaki unyite wega ithanduku ritine na bata thaa ici ngina thamaki ukinye nigetha rigwo headquarter ya kurani thi awetwire kuria riri tu tukarione tiga riaki riri urathi murenda kuona ithanduku na mathani maria me thiini mutihingagia mo niki murenda kuyuraga batige na horo wa nwanyita hau gure hathi ndanyita hena mariwa meri tareke riu tuigirire riri riu tunyite haha uhoro wigie mariwa mame uhoro wigie mariwa mame ri nirio riwa rimwe to nirio rigoka kuingata nyoka niguo injiri ya nyoka yanjirie gutungwo ikiuga ucio niwe antichrist no ni muru wa dau uhoro ucio wa mariwa meri hatiri handu handikirwo bible no na hanini riu we ndendikitwo mariwa meri no riu niguo tumutaririe muno mariwa macio meri tondu mariwa ria mbere nirio mwathani uria muragiriria thiini wa Maraki 3:1 mwathani uria muragiriria na riwa riu ringi ni muiguithania wa kirikaniro koguo meho mataririo na njira tofauti he muhunjia tuhunjagia nake gukwitagwo Ambassador Kim anjirire andu aria marario horo wa muthamaki wa thayo ni aguruki ni ngwiriria atiriri he uhoro ona tutagetindanira naguo anyita tondu ni taru we ni tutiuka kuheana uhoro wigi ati muthamaki wa thayo ni aroka he undu tutaragiria andu meke anyita no undu ria tutaragiria andu meke tutaragiria andu undu mwathane ni Ngai ndikana anyita undu mwathane ni Ngai koguo ndikuona andu marata marona ta maikio iria-ini hohoro wigie muthamaki wa thayo ni akoimira uguo na andu acio mature makirite matikaria ringi uhoro wa tondu no nginya we sure pio no nginya ndari uria ndira alafu we no horo ndiratariria ndikora tengirite story na kuu uguo ni ngoro ngimenya niki ndiroiga wega nguria tiriri hindi ya tene ri Jesu atanoka ri ni kuri andu mandautaga ati Jesu ni agoka ni kuri andu monaga tari maheni hihi kwarathwo ni mada ariku ayahudi magitite anabii
Ayahudi nĩ matĩte na anabii. Toria thaa ici ũrakora rĩngĩ maũndũ ta macio nĩ marario andũ makauga. Nĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo ithuĩ twoire mĩtugo ya ndũrĩrĩ. Koguo nginya ũrathi wa Isaya tũtiũĩ, wa Jeremia wake. Rĩu arĩa nĩ mabuatagĩrĩra mũno. Rĩu arĩa nĩ moĩ nĩ gũgoka Mesia. Na nĩkĩo rĩrĩa Jesũ okire makĩanjia kuga we nĩwe mũrũ wa Daudi. Ũrĩa twĩragwo goka. Rĩu ndĩrenda ngũthomere lesson ya ũmũthĩ kĩnjũgĩte ndĩna ciũria ndĩrenda. Nĩguo lesson ya ũmũthĩ. Lesson ya ũmũthĩ ĩrauma thĩinĩ wa Mathayo. Thĩinĩ wa Mathayo. Ngũria kĩũria kĩngĩ. Nĩ ũkũria ciothe. We rĩu nĩ ũratũma kĩũria gĩakwa kĩũre. No he kĩngĩ ndĩna kĩo. He mũthuri wĩho-ĩ tũrathikagĩrĩria wana gũkũ mabũrũri maya ma Rũraya. Ataragĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Nyamũ iria Ngai augĩte citikarĩagwo. Na agĩthoma ibuku rĩrĩa rĩtarĩirie. Aragia ũhoro wa ngũrwe. Arabi 11:7 ĩgwetete nginya ngũrwe na rĩtwa. Akagweta ngũrwe. No rĩu akiuga atĩrĩrĩ. Ngũrwe rĩ kũringana na ũrĩa tarĩirio rĩ kana Ngai akiuga ndũkarĩe nyamũ iria citatũkanĩte kũgũrũ rĩ. Ndamaanishaga ũhoro wĩgiĩ nyamũ. He revelation yarĩho. No anyita. Na akageria gũtarĩria ũrĩa mũndũ ũmbĩtwo. Mũndũ akoragwo mwĩrĩ, body, spirit. No kĩrĩa kĩnyitithanĩtie body and spirit, it is soul. No anyita. Rĩu rĩ I think I'll give you that video wirorere. No arataragĩria kau. No ranyita. Eka tũhũre ũhoro ũcio hanini. Nyambe ngwĩre. Ũkamba ũkarora ũhoro from zero. Ibuku rĩa ona tũtukanie na bado na andũ arĩa maugaga atĩ mũgũnda wa Edeni nĩ nyoka yakomire na mũtumia. Bas nĩ tũkwambia hau. Twanjie hau tondũ ĩyo nĩ topic ĩmwe. Nĩ nyoka yakomire na mũtumia. Wambe ũnyite. Ibuku rĩa Genesis, Exodus, Leviticus, Number na Deuteronomy. Mabuku maigana? 5. Mandĩkirwo nũ? Nĩ Musa. Kĩnyite wega. Mandĩkirwo nũ? Nĩ Musa. Ngai akĩaria hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire thĩinĩ wa ndari 12. Rĩrĩa Ngai okire kũhũra Mariamu na Magu tondũ nĩ gũka okire. Mariamu ũyũ wa nyũrũria Musa. Sister ya Musa. Tondũ gwĩkĩte ũguo Musa agakorwo na mũhiki. Mũndũ rĩrĩ. Makarehe thĩna. Karĩa iwaragĩrio nĩ Ngai ũguo. Tondũ thĩinĩ wa watho ũngĩhikia mũtumia ũngĩ ndabatiĩ gũpenderea ũcio. Anyita. Ndabatiĩ gwĩka atĩa ũkorwo nĩ ũrenderera rĩu nĩ ũratigania ũyũ ũngĩ. Ũguo watho nĩ wĩtĩkĩtie kũhikia atumia erĩ. Nĩkĩo ndatarĩria ũguo. Atĩa? Nĩkĩo ndatarĩria ũguo. Nĩ ũgirĩtie nĩ kuga rĩu nĩ mwĩtĩkĩrie. No nĩ ngũgũtarĩria ti andũ othe metĩkĩrĩtio. Anyita. Tondũ okorwo nĩ andũ othe atumia mangĩrĩ ndambo ya athuri na tiguo kũrĩ. Thĩinĩ wa andũ igana atumia makorwo marĩ erĩ na marĩ aingĩ na erĩ kana atatũ. Matikĩrĩte hau. Ũguo nĩ kũrĩ arĩa metĩkĩrĩtio kũhikia atumia erĩ. Ũhoro ũcio ũgĩũka ũkĩgarũranio. Nĩguo nĩ tũrĩtarĩria tũtiratarĩria thaa ici. Nĩkĩo atumia makorwo marĩ aingĩ kũrĩ athuri. Makorwo makĩrĩte. Ta rĩu Kenya ĩna andũ 400,000 peke yake. Atumia arĩa excess. Ti atĩ nĩ aingĩ. Atumia 400,000. Ũguo no ko niĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ na atumia erĩ. Wamaina. Amaine kũre thĩna ona haha. Wamaina. Tũnginya ndũgi. Ndari 12. Ndiye Ngai aragia na Musa augire atĩrĩrĩ. Hambire harĩa nao Mariamu na Harũni magĩtetera Musa nĩ ũndũ wa mũka ũrĩa ahikĩtie Mũkushi. Nĩ gũkorwo mũka ũcio ahikĩtie arĩ Mũkushi. Ndathoma ndari 12. Mũkushi nĩ Mũethiopia. Magĩkiuga atĩrĩrĩ anga ti-itherũ Ngai akĩaragia na Musa wiki. Githĩ ona ithuĩ ndatwarĩirie. Nake Ngai akĩigua ndeto icio na rĩrĩ mũndũ ũcio ti Musa arĩ mũhoreri mũno gũkĩra andũ othe arĩa marĩ gũkũ thĩ guothe. Ngai na no mene oragĩte mũndũ. Ngai akĩarĩria Musa na ihenya mena Harũni na Mariamu materĩgĩrĩire akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ atatũ umai mũke haha hema-inĩ ya gĩtũngano.
mugithie ho nake Ngai agĩikũrũka arĩ koguo Ngai agĩikũrũka gĩtugĩ-inĩ kĩa itu akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo agĩta Harũni na Mariamu nao erĩ magĩthiathia harĩ we agĩkĩmera atĩrĩrĩ rĩu taiguai ũhoro wakwa ũyũ ti ũhoro wa cũcũ wa mũndũ tũraria rĩu haha ũhoro nĩ ũhoro wa Ngai Ngai we mwenyewe erehe hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithania harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na iroto no rĩrĩ ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndotarie ũguo ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe ũcio rĩ njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku na ndimoragĩria na thimũ na nĩwe wonaga ũrĩa Ngai atariĩ kuona nĩ ũguo rĩ nĩkĩ kĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata yakwa ti Musa koguo Musa ũrĩa augaga ũguo ti Revelation atĩ Revelation Musa aragia literally auga kũraga nĩ kũraga ritho nĩ rĩrutwo ndamani sarĩ humbĩkwo na tipu karĩkĩrwo karia nĩ rĩigĩrwo metha nĩ rĩeherio ndigona nyita koguo mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ itunda rĩarĩirwo ti nyoka yakomire tofauti yarĩ atĩrĩrĩ itunda rĩu rĩrĩa rĩrĩgirie nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ nĩ nyoka yakomire na hawa nĩkĩo ciarire na ũkeretherwo atĩ na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ atĩ nona hau itunda rĩu rĩrĩ nĩ hena njuĩrĩ atĩ ũcio nĩ mũtitũ he mũndũ ndaiguire agĩtarĩrio ũguo kĩa gũtheka aca nĩguo arabu atĩ nyoka nĩ kĩrĩa nĩ mũndũ rũme ndaiguĩte tondũ tiakuga nĩ mũgũrũki tondũ no meciria no nyite wega atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa kĩũragio kĩrĩa ingĩũria andũ arĩa othe maigaga ũguo nĩ kĩũria gĩkĩ tondũ magirĩtio itunda rĩrĩkũ rĩa gatagatĩ nĩguo mangĩ nĩ marĩkũ nĩguo nĩrĩo rĩagirĩtio tiguo rĩarĩ mũgũnda gatagatĩ tirio rĩagirĩtio ngoria atĩrĩrĩ mangĩ angĩkorwo nĩ mũndũ wa nja mangĩ marĩ marĩkũ koguo mũtumia arĩ na twĩga tũingĩ kamwe nĩko kagirĩtio ndũĩ kana nyita tondũ gũtirĩ matunda marĩa metĩkĩrĩtio maingĩ rĩrĩa gatagatĩ nĩrĩo rĩarĩ rĩu mangĩ nĩ marĩkũ ndũĩ kana nyita tondũ nĩgetha tũkiuge nĩ mũtumia matunda mangĩ nĩ marĩkũ mũndũ ahota gũkorwo ena ta ciĩga tabote rĩu nĩ kĩmwe kĩagirĩtio okorwo nĩ akĩhanaga ũguo hĩndĩ ĩyo ũtakĩragwo atĩ magĩcoka reke ngĩkwĩre andũ mendaga gũthondeka ona nĩ he andũ magũgũthondeka ũhoro ũcio manjĩ he andũ mwakuire ũhoro wĩgiĩ gũkomania kwa mũndũ wa nja na mũndũ rũme tarĩ mehia Ngai arathimĩte ũndũ ũcio gũtarĩ kũrehio gĩtarĩ kĩrumi nwanyita Ngai nĩ ombĩte andũ orĩndĩ na akamera ihũria ithĩ matarĩ mararĩa itunda kama ihũragia nakĩ marĩ mahũranage matũthanwa mũndũ agabathũka tarĩu ũndũire wa Kĩnandĩ atĩ tumaga atĩ maumire maru-inĩ iru rĩgĩtuĩka no nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ ũguo nginya Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ arabu nona history ndĩrakwĩra ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ nĩ Juda kuma thakame ya Daudi nĩ macenjirie Roma nĩ yacenjirie Roma yoka ũndũ wa mbere nĩ gũcenjia history nĩgetha tũtikanemenye nĩgetha tũtikanamenye nĩ ithuĩ tũkuĩte ũthamaki nĩgetha na twaigua story icio tũgeciria nĩ njamba o ũrĩa kũrecirio history itũ ĩgĩthũkio ithuĩ twĩ Israeli from tribe of Judah from bloodline of David na nĩkĩo twĩna ũthamaki rĩu reke tũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa hau nĩ ndacokia koguo harĩ ũguo nĩ direct ndũkarĩe ngũrũwe mũndũ nĩ atige kũhaka maũndũ nyamũ maguta atige kũhaka maandĩko maguta akiuga nĩ revelation nĩgetha arĩe ngũrũwe Musa akiuga ngũrũwe ndĩkarĩo full stop hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩu nĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩhe Ngai aheanire kĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha ndũkanauge andũ ataũkirwo ta reke ngũrie ngwĩre ũndũ ũngĩ rĩu fact kũhũthĩra fact Isiraeli makĩrutwo Misiri marĩ na roho na rĩu mangĩaheirwo atĩa ũhoro wa kĩroho
no maheirwo mundu kumarĩria maheirwo uhoro muthagumie nikio kiari gitumi na nikio mearĩire giathi kia migate tari meibie to mararia kindu direct ndigora nyita wari direct fiu mutikare ngurwe ni uguo na wona ukiria riu ni ja iyo tikirira kuona ukiria umenye unyite wega he ndu matanyitaga musaragia horo wa indo cigana ithatu mathani irira cia watho na matua ma cira ni wiro nduka watho uge ndukana komena mutumia wene judgment ni riu ni ukomire nake no na riu cio ti watho tondu ngira gukoma na mutumia ucio no kana ukuhurwo na mahiga riu judgment matua ma cira riu ni mo megie ngina kuhurana na mahiga koguo ritho riume ritho ritiari kirira kia watho yari matua maci tondu riri ungenda andu metigire tondu ungikorwo wina ciana wende cietigire ungenda undu ucio nigetha ndugekwo undu uragiria gwaku ira ciana atiriri ndenda atiriri mudorere no kunywa iria ni iri ti kunyuo niguo ni ungiuga ati ni ndirona mundu uri uranyona ni mona ni wairiria na ngari digara nyita riu tondu atiriri ugiuka kwariria nduriri yuga kwaririo istikoragwo ciui ngai koguo ndungimwira ati thitigire ngai na wari ndoi ngai koguo watho ambaga kuigwo moko-ini mocio ngi akurore hindio niguo andu mambaga kunyita riu uikarangite mwamenya ngai no judgment iko yoga cokio mwena wa ngai no ti ati riu ni yathira no cokio soja kigio mwena wa ngai ni tondu hindi ria mundu athika wathika watho physical uthiaga gikiro kia injiri na niyo uira injiri ni kuga atiriri riu nduria riu ni ungire ciririe gukoma na mutumia wene ucoke no tige nake manyita ndunite watho no ni unite injiri riu ukigira gikiro-ini kia injiri ni kuga riu ngina nduririragiria mutumia wene nduriciragia horo wa ndungirakarira mundu wi gikiro-ini kia injiri niguo riu ri angikikorwo gikiro kia injiri ni thiini waku no ngihota gutua cira he mundu ngihota guikiria ihiga no menye uri ureciria koguo riu judgment igikwo no tu no ngai ungika judgment ndio kana wanyita nikio judgment acokio mwena wa ngai tondu riu watho no wathie gikiro kingi gia ndugecirie kuna watho riu no cio ngimenya ni wiciriri kuna watho tigo ngai nikio wayaco nikio acokio ndio kana wanyita hau uguo koguo ni maikoro maitame meri andu matigakijie kurigwo tikandike he kiuria kingi ngukuria he mundu ndiraiguira gitariria kiuga atiriri taru ni ukoretwo kiuga atiriri mwaka wa 2000 niguo kuma 2000 niguo sijui agatha makiwe wari uthire 2020 niguo tuingire he mundu ndaiguira atariria kiuga atiriri ona ungirora in history after every 2000 years he undu wekikaga mundu gwitwo Ibrahim na Lot no wokite mbere mari undu umwe tigo hindi arotire andu maremera ngai ri ukirauga ukika atia ukiura hindi ya Nuhu na Lot no wokite mbere Nuhu ne na kuria mbere twambiririe hindi ya Nuhu arataraga kone yo yari miaka 2000 Nuhu Lot anga Musa 2000 kuma hau tukane Musa na aratara Jesu riu miaka 2000 ni rathirire riu arataragiria kuga atiriri nikio murona maundu magikika uguo no ti kuga ati ringi ni kuri andu nginya marauga ati ni ihinda ria mwisho riu mwihaririei arageragia gutariria kuga ati ihinda ria mwisho ungirora in history gukorwo kuhana 2000 years ni ukora andu ni maremeire ngai matiraigua ngai ni guka kindu ta kiu nikengwire ni ihinda ria mwisho na kiugo uthamaki wa thayu andu manyite wega okorwo matire mamenya kiugo uthamaki wa thayu niguo uhoro wa kunina mwisho ucio niguo mwisho ni haria ugakorera andu mwisho wa thi kana mwisho wa ki wa thi thithire ti the tiri uthi uthi ti gutire mwisho wa tiri ni uthi uthire ati gutire mundu gakoma na mutumia wene ringi ucio niguo thamaki hau ni haturaga heragwo mwisho mahinda ma mwisho ni makinyu uhoro turari uhoro wa gwitha ni hera turawerethera ritira ri mukona tari kindu kingi turaririria ndikonyita mundu ucio ndarahititie muno akiuga uguo miaka yo 2000
tondu thaici uguo twakinya 2020 twakinyire miaka 6,000 nyanyita kuma ria the yombirwo na Ngai akiri na Job naugire ati thiini wa ikiriti 6 ni akaherithia andu na gikiriti kia 7 eke atia ahonie thi that is 6,000 years 7,000 mwaka wa 7,000 iyo ni Bible iyo ni Biblia ndikora nyita thiini wa 6,000 years eke atia acokio thamaki okay na ugitua gustara bado thiini wa maundu morathi ni twatarire ha tukiona iroka 2020 hena mathabu maingi muno mokaga uguo ndiria gutara riu renda kuga atia ni riu ni hinda ria kigongona githerio na kigongona gutherio niguo muico na ti muico andu metigire ka media indo ni kwagire Ngai akorwo riu niwe urathamaka haria heragwo uthamaki waku uke riu uthamaki ukinye wa Ngai thank you ni wega ni kurehe uthamaki waku uke o uguo ri ni guko ni guyukaga andu ingi he muhunjia wanjirire ihoya ria mwathani right now it is not valid there ria hindi iyo fire what do you think about that akiriria Jesu ko gina maundu ma Jesu ni mathiri ya akiriria hindi iyo tiria tha ici tiria hindi yani atia uthamaki ukite ni heka undu ageririe kundari na riko no nyoneka clip kau nyita wega turahoya ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamure uthamaki waku ni uke uria wendete we uria wethita wega uria wendete we uthamaki ucio twina guo ri ndiru hatiru uthamaki ngete twagirwo ni gwitia wiha nyita wega andu ni matige kuigirira uthamaki wa Ngai ni maundu mangi nyita wega uria wendete we wikagwo guku thi tori wikagwo ti wikagwo ni andu amwe guku thi unyite wega ni wikagwo guku thi tori wikagwo ku iguru we wikagwo ni andu amwe yani ni amwe kenjuge ni amwe tondu ndikauge andu anju na mundu cio naugite kwina andu iguru ni amwe mekagwo mathikaga kani othe hamwe othe na riu Jesu atuonire tuhoyage tukauga uria wikagwo iguru wikagwo guku thi ni kuri gwakinya hau uguo ati ithuothe turathikira Ngai na riu uthamaki ucio wokire ri ugo ndoro ni andu nona riu how to wahada study wega ni ukumenya nguria tirire nyambe nguria kiuria kimwe he na ni nyendaga tondu riu ri ona he mundu ndironire akiuga atiriri ringi ni mwaragio he maundu mamwe muthia mukaria totally different na Kim ndu muwe na niturugire tureka show ni nawe nake moto kutakuwa kumoto huku tuina show iroka mwaki muno ya mundu gwitwo Rusho na ambassador Kim wewe wa thoini na kendare wa thoini yani ni ndiratetera watho wa Ngai na kerauga ni wathiri yes ni ndira gukuria kiuria giki kiria getumire ona ambassador Kim no wanjirite uhoro wa ihoya riu no nyita na ndiramugweta na uru but it is good tondu awida gwire guku sawa atikire na thina na ni njiraga atiriri na kiria getumaga gwete uhoro wa ihoya riu ta riu ri ni we ni witikitie uhoro wigie indo ta irumi cia ndira maundu ta macio guo tondu we anjirire ndetikitie maundu ta macio tondu the moment wa honoka na wetikira Jesu watuika kiumbe kieru ni hega nyita wega watuika kiumbe kieru ri ni kuga ri wewe Rusho mweru uguru maundu mari ati ma gufuataga na kuria ri matingihota gukurumirira na hau ni hokiire atiriri the moment waingira uthamaki-ini ucio wa Jesu the moment waingira uthamaki-ini wa Ngai ndurabatara gwitio uthamaki ungi I think that was the point atiriri ni sawa ni wega koria atiriri kiuria kihuthu kirumi kia mbere ni kiriku kirumi kia mbere ni Ngai warumire Adamu na Hawa mutumia akirwo atia akirwo ni arikoragwo na ruo rwa guciara mundu no ahote kuhona andu aria ahonoku me thiini wa Jesu ni maciara na ruo ni niki kiuria giwagani tuyo rokuragio no njuria ni maciaraga na ruo na ni ahonoku tuyo kuragio njuria ni we ni maciaraga na ruo na niki kai mundu ngira thiini wa Jesu ndarahererwo ni irumi cia ndira kakiu niki au kiuria kia Ngai akiu gitikia ndira igia kwanyu tondu Adamu no au ti mucie kiu ni kirumi kia ndira ni tondu ndira iti kirumi itiganirwo gigatiganirwo ni aciari ndio kia ndira
nä rä u makiugaga rä u ithuä tå tirä rå ciaroro jesu oka rä u nä atågayåkania nä sawa na nä kä tå raciara na ruo nä twagairwo na må ndå rå mä onage irio na thithino ta rä u ndä rarä a tha ici kaä niä ndä te abu må rio rä akanä rio rä akanä må ndå araigua gå kä nunga njomba-inä nä ngingo ä rahä a å guo rä rä u hau nä woka å guo maå ndå marä a rä tageria kå differentiate hau hanini atä å horo wä giä å horo wa maå ndå macio akä rå mi gä tingä thira kä a ngai na tå tingä rä na thibitarä korwo nä gä athirire nä maå ndå maya mothe marekä ka na nä wana maå ndå maya mothe merekä ka marä a maratå rä a makä rä watho-inä Danieli 9:13 arakiuga atä rä rä tuonete mathä na ta marä a exactly ta å rä a watho ugä te å guo kwä na possibility ngina kwaga hinya wa å ndå rå me å guo kwä na possibility ona wä må honoku å guo å rå mä rä rwo nä maå ndå makwanyu ĩni ndå rarå mä rwo nä kä å ngä aga gwä tigithå kania namo rä u abotige å gä batiä gwä tigithå kania namo na kå buata watho no rä u må ndå å rä a å rakwä ra ndarä watho-inä watho akä rä guo rengaga Ezekiel 18 Ezekiel 18 raki watho akä rä kå buata kä rä ra kä a ngai akä rä kä kä rengaga maå ndå macio mandä ra hau no wacokia kä å ria kä u wega rä u gå gå coka gå thiä atä tondå warä rä nä inyuä nä må ratå magia tondå warä rä ngwä re å guo we å njä raga we gå tirä ndini å rå magä rä ra no rä u tå roka tå kerwo nginya må ndå akahå rä a thä makamenya caimo rä u nawe nä å tå tukanirie rä u nyita wega na nä kä o ndagå atä rä rä niä nä ngå cokia ciå ria ciothe tondå niä ndirarå gama atä tena full gospel kana ACK kana Catholic nä guo niä ndärarå gama nama koguo må ndå wothe wahä tia ndä ho no ndä mwä te ngui nä wanyita Isaia nä guo rauga no ndä ho no ndä mwä te ngui na ndimake tondå ndäramå hå thä ra mandä Isaia 56 andå arä a mendaga gwä twara na å gä wao wanyita njä tä kä ria thome mathayo tafadhali nä o gå thoma tondå rä u nä ndona nä å randa kwanjia kå re ciå ria icio ingä mana ciå ria ingä nyingä aya må thä ri leo mejaribu leo huyu anunulue kitu ndä na ciå ria nyingä må no ndaugire ngå coka kå må ria ciå ria gå kå må ndå akiu kwanza må ndå aroka kå he haha mohoro na ndarathoma mandä ko ndå ragia ona he må ndå anjä rie atä rä rä caimo karä a handaga nä kä he må ndå anjä rie nä kä caimo rä akå ragia kä å ria nacio ngä ndamoragia ndå nä kä we nä menyaga nä å gå cokia kä å ria ndakwä ra no rä u nä kå rä må ndå tå gå thomaga au ndikwä harä irie no rä u tha ici tuonie mandä ko-inä harä a haugä te å guo no menye kä rä a å gagwä ka gå kå tikå hunjia nä kå rutana å guo no nginya ngakå ria kä å ria rä ta må rutani nä må ndå nä oragio kä å ria ta njä ra rä rä ta thomera kwanja thate wanu å guo kwambia thate wanu mathayo 22 kwanja thate wanu wega å thome kahoro å guo ta ngwenda gå kwä ra ta må thuri ndona ona wä må thuri ndarigå ndärahå thä ra ta yake rä u renda gå thondeka atä a acio erä rä we thate kä thate wanu tatija hau pora ngirabu yanjä irie akä rä ho ndambia hau acio erä rä nä å rä kå wao wekire å rä a ithe endaga ä ti mathayo twendi wanu kwambä rä ria thate kana nyambä rä rie thate thiä na mbere acio erä rä thiä na mbere rå ga hau thate thiri ta iguai ngerekano ĩngĩ thikä rä riai ngerekano ĩngĩ ta iguai ngerekano ĩngĩ kwarĩ mũndũ mwene mũciĩ wahandire mũgũnda wa mĩthabibũ atä nä harä na må ndå warä mwene må ciä wahandire mä gå nda ya mä thabibå akä å iriga na akä ihihiro we rä a thabibå o kå u thä iniä sasa hiyo ni kama juice venye unatwanga juice agä thondeka burenda agä thondeka juica harä a rä a thabibå o kå u thä iniä na agä aka rå tara akä å komborithia arä mi agä thiä bå rå ri å ngä na hingo ya kå getha maciaro ya kå hä rä ria akä rekeria arä mi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make arä mi acio makä nyita ngombo ciake makä hå ra ä mwe mamiå ria kä na ä ngä makä mä å raga kwä na nginya njå ragano ona ä ngä
makĩmĩhũra na mahiga. Ningĩ agĩcoka akĩrekia ngombo ĩngĩ nyingĩ kũrĩ icio cia mbere. Nao magĩciĩka o ũguo. Thutha wa ũguo akĩmarekeria mũriũ akiuga nĩmagaconokera mũrũ wakwa. No arĩmi acio mona mũriũ makĩrana atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũkagaĩrwo mũgũnda, rekei tũmũũrage tũkegwatĩre igai rĩake. Magĩkĩmũnyita makĩmwagararia rũgiri rwa mũgũnda makĩmũraga. Ici nĩ itoi. Pastor Nani no aigua ũhoro ũcio ũrĩa mwĩkaga andũ. Rĩu mararia ũhoro wa Jesũ kana mararia ũhoro wa tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩrĩa mwathani wa mũgũnda agacoka agagĩka arĩmi acio atĩa? Kinyie hau. Mahũra nginya moraga nginya mũriũ. Ũmenyite wega ũyũ nĩ ũhoro nĩwarehirwo nĩ Ngai ũgĩtũmĩrwo anabii magũcokererie ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhurunjagwo. Anabii makĩũragwo. Akiuga reke ndume mũriũ. Nĩmakũmwĩtigĩra. Kwanza ũyũ noigua nginya agararie nginya rũgiri. Ndikaranyita. Akĩũria atĩrĩrĩ, tabayo nĩ gũgathiĩ atĩa? Onao matigakĩũragwo nĩ Ngai acio mekire ũguo. Nĩ riboti ĩrĩa ĩkoragwo thĩ atĩ rĩrĩa mũriũ agoka na mũriũ nĩokire na ahũrwo ngundi cia nda na agarario rũgiri na oragwo. What next? Korwo atĩrĩrĩ, mwathani yani rĩrĩa mwene mũgũnda agoka ageka arĩmi acio atĩa? Koguo haha tũrenda mwene mũgũnda. Onyite wega. Tũrenda u mwene mũgũnda nĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa? Kwĩrĩhĩria. Gũka. Onyite wega. Mwene mũgũnda nĩ ũbatiĩ gũka. Nĩ aratũmĩria anabii, aratũma nginya mũriũ. Rĩu nĩ mwene mũgũnda ũreka atĩa? Ũroka. Ndiuga no nyita. Nĩguo. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marauga tũingĩre ũthamaki-inĩ, tũingĩra Jesũ-inĩ, ũthamaki-inĩ wake na nĩ agararirio rũgiri hau ũguo. Mũndũ ũcio no ũngĩingĩra atĩa Jesũ ekũ? Kati Jesũ, mũriũ ti Jesũ. Kora ndĩrakĩrirwo Ngai nowe Jesũ. Jesũ nĩwe Ngai. Rĩu rĩ Ngai wagararirio rũgiri. Ĩni. Alafu nĩ ũgoka. Towe. Nĩ wagararirio rũgiri. Nĩ Ngai Jesũ. Nĩguo ndĩrerirwo. Ijuĩrĩ mũratũcanga. Ngai wagararirio rũgiri. Nĩ mũgũnda. Ũnyite wega. Rĩu haha ndĩrenda ũnyite wega. In your mind. Rĩu tũrenda gũka kwa Ngai. Ũguo ngũrio hanini na nĩ tũrarĩtio ũhoro ũyũ video-inĩ ĩngĩ nĩgetha mũndũ anyite Jesũ tiwe Ngai. Ũguo wega. Jesũ ti Ngai. Jesũ nĩwe ũngai. Jesũ nĩwe ũngai. Nĩ tũgũka twerethere. No tiwe Ngai, nĩ kũrĩ Jesũ na nĩ kũrĩ Ngai. Okay. Tũtigagĩthoma nginya vaci. Tambotige na kũgũthiĩ na kuga atĩ kwa Ngai. Mwene mũgũnda yani mwana mũrũwe nĩ agarario rũgiri. Koguo mwene mũgũnda ndarĩ na wa gũtũma ũngĩ. Ndarĩ na ũngĩ wa gũtũma. Tondũ atũmire nginya mũriũ. Mũriũ akonyorwo. Tũmĩũrage nĩguo tũgae. Ũguo rĩu ũyũ no nĩ ngerekano ĩraheanwo. Kũgaya mũgũnda ũyũ. Kĩa hinya. Mũgũnda ũyũ rĩu nĩkĩ? Nĩ ũguo rĩu ũhoro wa Ngai wĩgwatĩirwo. Gũtirĩ ndauga hunjia nĩ mwakĩigua ũrĩa mwekire. Mũgũnda ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai. Rĩu ũndũ egwatĩirwo already. Rĩu Jesũ okire kũũheana makĩmũraga, rĩu makĩũgwatĩra. Rĩu ĩno nĩ Roma rĩu. Roma nĩyo ĩikarĩire kĩ? Roma na nĩguo mahote kũgarũra. Nĩ wanyita. Rĩu maikarĩire atĩa? Rĩu gĩthikĩrĩrie. Mwene mũgũnda aroka atĩa? Coka Deuteronomy 18 kwanjia 15. Deuteronomy ĩtigũcokereria maathani. Cokereria maathani 18. Arauga atĩa? Kwambĩrĩria 15. Rĩuga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai waku nĩ egũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ. Kwanjia 15. Nĩho ndambia. Jehova Ngai waku nĩ egũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ. Oime thĩinĩ waku wa ariũ a thoguo. Koguo mũndũ ũhana ta Musa. Ũcio nĩwe mũrĩiguaga. Thiĩ na mbere. Nĩgetha gũkoneka. Koguo nĩ future.
nigetha gukoneka maundu maringaine na maria mwetirie Jehova Ngai waku muthenya uria mwacemanitie o kuria Helb mukiuga atiri reke ndige gucoka kuigua mugambo wa Jehova Ngai wakwa kana njoke kuona mwaki uyu munene ringi onari nigetha ndigakue nyita wega thina le barukia rekia nake Jehova agikinjira atiri ndeto icio maria ni moiga wega ni ngamokiriria munabii nyita wega ni kwari Ngai oke Ngai ni okire rita ria mbere akiheana watho ni kwari oke ringi rita ria muico ucokaniriria thi riu ituike kindu kimwe riu ti nduriri fulani riu ti Israeli peke yake thi ngima Ngai niwe wari oke diganyita ndukarige no Jesu okire wa Israeli ni twathomire kwari yani Ngai ni ari okire ta clarify hau wega tondu ni kuri mundu wa kuuga auga Jesu okire wa Israeli auge Jesu okire ni undu wa thi bururi wothe mundu wothe twe Mathayo 15:24 niwe yugire indo meto kuri ngodu ire yurite Israeli kugenda what do you mean by that ugo thithu tutiagirwo korwo mundu utari mu Israeli ndia ku uhoro cio wa Jesu nituguka tutaririe wothe ego gwete hu tondu haha comment irio kuo ni itio ndauga atiriri ungenda gutuika kiria abo join o Israeli ndia utuike thakame ria o join o Israeli yani mutugo uria mahetwo wa join riu Jesu ni egugwetha eke twambe tukinyie hau uguo Ngai ni ari oke Ngai we mwenyewe no akiuga ndigeka thia andore makiuga woi ndukanoke makiuga uguo mahoya ne mauga we nigokiria mundu ta Musa aume thiini wa ariu athoguo uyu ni mundu tikiugo 18 koiga atia idire kwa thiriri ni ngamokiririe munabii o ime thiini wa ariu aithe wao o tawe na ningekira ciugo ciakwa kanua gake nake arie nao maundu mothe maria ngamwatha mundu uyu we riu niwe uroka kuhonokia mugunda wa muthabibu niwe woka ithenya-ini riu ria Ngai kuhonokia mugunda ndiugano no anyita mundu uyu we kiugo giake ti kiugo nyita wega ni mundu wina kiugo nindu njire kiugo nikio mugunda goka kuhonokia kiugo giake etiguo mugunda wake ndiuge ati ni kiugo giake gigoka kiugo already murio ni oragirwo riu we murio oragwo tutigetie ki mundu wa guka kuhonokia mundu oke na kiugo tondu Ngai ugite gugathia etiguo riu ho Jesu riria atiriri gwathia atia riu ndirakuhe anja Ngai niwe nyita wega mundu uria ugoka ni muragani Ezekiel 21 ucio goka kuhonokia kiugo giki ni uratumwo tondu ari already me hotorete kuraga Ezekiel 21 cigana Ezekiel 21 ndwajimwe tamba wajimwe ningi ndumiriri ya Jehova ikinginyira ngirwo atiri muru wa mundu ikara uroretie uthio waku Jerusalemu naguo uhoro waku uhunjanirie uroretie handu haria hamure nirenda andu manyite hau uguo ngithio thomete uguo ni kuona uhoro wigie kiugo kurutwo yani ruhio kurutwo njora ruthie runorwo wega ndendo ithome 11 nigetha rune nigetha nimwe kuga atiriri mundu uri arathoma no athome hau hothe kuma 1 athi uguo ngina 11 athikiririe na ruo ruhio runeanetwo niguo rutwo ririku ruthuo wega nigetha runyitwo na guoko ruhio ruu rwa njora ni runoretwo rukohiga ti itheru rugathuo nigetha runeanwo moko-ini ma muragani tariri ni uguo muragani ucio ni uriku yui muragani ucio he handu ataragwo injiri-ini riu muragani ucio niwe kiria antichrist kuringana na Roma no ni muragani ucio ni savior wa kuhonokia kiugo tondu ni hakinya handu riu tondu menye diriri
mugunda uyu ni muru wa Ngai bado niwe uhoro ucio riu oka ensimbo ya mundu auna arangarangu riu ni ihinda ria kinya ki uhoro uhonokio riu nikio Ngai arenda Ngai we mwenyewe anore ruhiu ndigona nyita enorere ruhiu anore ruhiu arunengere moko-ini ma muragani riu auge makore koguo kindu kia mbere unyite wega riu bica riu ndenda oye bica ino andu aria me watch tower iguru ni ahunjia thiini wa riu tucoke Mathayo 21 andu aria me watch tower iguru ni ahunjia andu aria mero kuraganaga na aria maugaga ni arangeria uhoro ndigano nyita nio arangeria uhoro andu acio nio moragire murio na nio marangeririe murio na nio riu makorwo tondu na riu twina gap ya riri kuma moraga murio nginya muragani guka ndigano nyita muragani uyu uka ureciria ndu wa mbere ni gwika atia andu aya meciria atiriri reke turage ngina uyu watumwo irima na menye uyu athondeketwo undu atangiuragwo koguo ni gugathie atia tio magakiuragwo githie na mbere rikeria riu kinyite wega Mathayo 21 umake for ukinyite 40 thama 40 ni mathate ki hare Kenya mberirie 38 no arimi acio mona murio makirana atiri uyu niwe ukegaira ukagairwo mugunda reke itumurage tukegwatira igai riake magikimunyita makimwagararia rugiri rwa migunda makimuraga riu riria mwathani wa mugunda agacoka agagika no menyeta onyite wega haria Genesis haria Deuteronomy nagirete ndagoka koguo urio riu tukuoya uria augite ni agatuma ithenya riake na ni ucio riu uroka na kiu tondu ria ni urathi riu haria ni aratha riu haria hauka mundu na kiu haria twathoma Deuteronomy ni thiweraga Musa tondu riu ni direct ni thiweraga Musa mundu hana ta Musa ekirwo kiugo riu oke adiri na andu na andu makimucokeria atiri ni kunina akamanina koguo niki kiroka ni gikuo ni ikuo ni bara yo ni kweya ikuria makiagararie murio mugunda na nia no unjirire riu ni ahunjia ni ara mati uhoro tha ici ni makorererwo muthi uyu we devil worshiper no hunjagia na rito ria Jesu we wiki agawikaga maundu mariku na hunjagio ati nima urahunjia anyita we uturaga hunjagiria andu gutire watho wa Ngai riu we niwe wako kindu kia mbere mundu ara egwika atia Ngatho cia mwanya murori wa tafarira ya Simon K na guthina mbere na kurwa tafarira no njitagwo Fred Kahura ni ndirathina mbere na gukuririkania project ito jero muno kore mwana wa Masinga turameta Joy Gardens Masinga iria turakwenderia ciringi 230 kia gia 50 by 100 guria tiriri ati mugunda uyu ni mwega muno wa kurima wa guikara na mabataro mangi o mothe uikorwo gibatara nemu kwina andu kana kwina aikari marigicirie mugunda uyu kwina andu marari mathini wa mugunda-ini uyu na ngwire ati mugunda uyu no suitable thini wa undu wothe ukorwo ukenda gwika naguo nginya kindu gitwo speculation kuga atiriri ati no ugure uwetererie hindi ya thutha-ini kana matuko ma thutha-ini wakorwo ukiwendia kana rigakorwo riri igai ria ciana ciaku niamu gutiri mandiko maugite kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai uma kwanyu riu ukagwaku niamu kindu giaku nikiri wiyathi gukira kindu kyanyu no nginya mwabe mwitane mucemanio mwabe mwangi kioro tukwenja ku we wambatie ngorofa no ria ba kwambata ugekaharuka na uririkane mugitanira muru wanyu kana mwari wanyu kwari ukwira kethengi nderasa kiria no nderasa nigetha kethengi ngathi nigetha wendu ka guikuruka koguo ugakora andu ingi muno nimekoraga mathina-ini maingi maukorwo ati kiria matigirwo kiria kiao ri
kina thina ya gutua matua uria mundu agekana kindu kiu no kindu kirege ya kumurori nguririkane atiri ati kindu kiu ni kiri wiyathi ona mundu ni agikenagirira ukimenyaga atiri ati nie ni gwikana kio uria ngwenda koguo oya mweke uyu murori wa Simo K ukoro ukiranire hamwe nani thini wa namba ya 0727 004455 0727 004455 kana beno ge ha thini wa screen ni yaku ujaririe atiri jagurira kia kimwe cia igiri cia ithatu cia inya kure muguri wa cash ne 230 na twina mubango wa o kahora ni amu muguri wa kahora ne 250 ukariha girigana icio ingi ukareke kuhindiria mirita rutarake gune a very good payment plan wauta girigana ri kogu watigaria girigana ri moria 50 kogu o mweri ne ciringi 25 o muthenya ne ciringi 900 murori wa Simo K muigithia we uri hau we uraigo ne uhatikitwo weterire kindu aniri hamwe nani unjire Fred Kahura jagurira tufuro tuigana oya tuigana jagurira twiri na thutho horo kana gathuro mundu ko horo cio wothe ni kindu gitagwo title deed nikyo tuga kwa Golden Dreams atiri ati title deed is our DNA warike kugura ri utari ruwa biru hore thiko 90 sikire kwinikiria tugoto kunegeria title deed ya kia kiugia kuthina bera kurora tafari ya Simo K na kuma ngoroni yakwa gitina ni ngwendete na wi wa mwanya thina bera kurora thini wa tafari ya Simo K ruri kogo no riu ni hoka riu uri uratumwo aroka nigetha arugamirire Ngai riu aya othe meraini-ini no mathire thi nigetha horo hono haha ngira na exactly na Ezekiel 34 kwa J10 ati niga matunya ng'ondu na ndemagirie kwirithia hawa tienda kuhunjio riu ngori atiriri hindi andu magatunywo ng'ondu arithi magatunywo ng'ondu niri agikora to thamaki-ini agikora undu horo ni muthiru na andu macokanirio matuike kindu kimwe niri thaici niguo turi no ria kwaria mathaici tu kindu kimwe na andu aria maugaga Jesu me kindu kimwe rutiga rugo gukorwo Jesu na andu angi andu aria maugaga tu Jesu theri he mundu wihumbagira mutwe na we utehumbagira he mundu ngiria ngurwe auge ati ni yari revelation na auge he ni ngurwe ritira ria gekumiria na auge ungimihoera no umirie andu matiri kindu nothe ni ya Jesu digonyita riu hindi gwatuika andu kindu kimwe ni hindi ria ng'ondu igatunyanwo kuma kuri riu rigo ndakuria atiriri itigatunyanwo ogu ati mitheko inengerai no ongerera kiugo kinjira atiriri kaba muhunjio mutunye mutumia handu wa cirika we niguo ndakwira ndigoranyita riu kuguo no hahore hathie kuguo atiriri uyu niwe woka gutunyana acirika uyu no woka gutunyana uhoro tige kuhunjagia uguo niguo uyu niwe weka yani niwe woka gwika maundu macio mothe no cio niwe woka gucokia Jesu giti-ini gucokia Jesu giti-ini niguo uthamaki wa Ngai na niguo uthamaki wa thayu uthamaki wa Ngai ni the kingdom of heaven ni tondu etogo uthamaki wa iguru ni tondu atiriri kuri iguru gutunagwo watho ona guku thi utikaunagwo watho ucio niguo uthamaki wa Ngai na we tuikara thiini wa uthamaki wa Ngai ukorwo wi uthamaki wa thayu ni tondu atiriri angikorwo thimu ni ukuguithia witirwo ucio ti thayu ni thayu riu ucio ti thayu uria wakwiyugithia ati ni thayu na hindi yo njikarite uguo njetereire ume uguo ucenduke uguo njoe wa maina ndikario kuhũthĩra example ĩyo na itherũ we no igwe ndaukare ndekara by the way nĩ ũrĩa nĩ mũthee wĩtagwo Maina kare nĩ mũthee wĩtagwo Maina ni baba gĩtagwo Maina ti wĩtagwo nĩ akuire etagwo Maina etagwo Maina wewe wa Ngoria nake Ngai agakĩhe kĩhĩ gĩtagwo Maina ngĩthaka na niĩ mũrandiru na Ngai rĩu nakĩigua rĩu ũcio nĩ ũndũ agoka kũmĩki mbara na Roma nĩwe Roma yathondekire already nĩgetha acirika arĩa matataũkĩtwo magoka kũrũa nake
oka kunina Roma no yorona toka kurwa na uhoro ni tondu riri already Roma ni yoete uhoro ikeigira tari wayo koguo agioka kurwa na Roma andu marona ararwa na Ngai no ndakwa kirwa na Ngai akakorwo kirwa na ki na nikio gwira wega atiriri ndana gutariria atiru ucio wetagirwo we Antichrist niwe savior na niwe hoka guteithura kiugo na hau niho heragwo atiriri nigetha andu manyina niguo andu magatauka ciugo nikio heragwo kuguranirio nikio kuhuthikaga kiugo kuguranirio kwa muru wa mundu ikeguhe kaundu haha uguo na ndirenda mundu wina hakiri anyite yani mundu ndakambe gutwara hakiri handu uguo ndaririe kaundu karitu kaundu tangifundithio guku thi guothe we no aufundithirie Wega gakuragia we niwe tutikire bara Kenya be njire njuge muru wa mundu ni okaguranirio na kuga muru wa mundu mohoro ni ndaragiria ngauga ni maita meri we wi muru wa maina thiini wa literally physical no Jesu aria ndararia thiini wa physical araria uhoro wa taru kwa muhiano kwiragwo ati ario Ngai riria meyumiragia ati saitani agikorwo thiini wa wetiguo wacoka gutuika Jesu niwe murio wa Ngai wa mumwe ni uri uria kiria kiu ni wa mumwe ni kira ni kuri takare we wiu we nduri ungiathika nduri mwana wa Ngai niguo wi mwana wa Ngai uguo ni brother ya Jesu na riu ni kira tuika ni wa mumwe ndariria hau kakitikiuria ifati kuyurio iretagwo no wa mumwe nema no wa ndire ni kurega ndirarega andu matikanjie kundumira message ati hau majie kuga hau ati ni kirarega no wa mumwe no ugati wa mumwe ni nduga no wa mumwe no ndoria atiriri no wa mumwe naki na ithuothe twi ciana cia Ngai na Jesu we munye arauga ati uri urikaga ati ndari koragwo ngombo rikoragwo ngeki murata ko Jesu ni kibrother niki watika ningi no wa mumwe ndariria hau ndikaranyita alafu oho tutaririe uhoro wigie muru wa mundu nigetha andu ma understand kuguranirio gwake tukorwo tukirikia mundu maigana meri tabe tucoke haha thiini wa uhoro thiini wa kimwiri ni ndi muru wa gitonga we wi muru wa maina koguo we wi muru wa mundu niguo we tondu maina ni mundu niguo we wi muru wa mundu no thiini wa uhoro muru wa mundu nu tondu ni ritira ri muru wa mundu nu muru wa mundu nu nyita wega riria Ngai ombire mundu kana akiumba mundu ekire maundu meri ombire ndoro agicoka akimikira miruki yani mihumu yake mundu ucio kenjia kwaria mihumu yo ngehera mundu okorwo tuge ni ta Saimo atuikaga ndaga tukahe an example nani tuhugire basiriri kingori kituhugire kingori sawa kingori angehererwo ni mihumu yake atuikaga ndoro ni ndahuthira kingori tondu aiguite ningi tondu ni ria huthiritwo handu horu ati Kiambu ati ng'ombe ni ya iria no gwatuke gatuika muka wa kingori he muini wainite uguo kingori itikoretwo rikihuthika na njira njuru muno rituthire ngure no kingori no riega ndikaranyita riu na gwiragwo atiriri kingori ni atutigite kana tiguo niguo na mwiri wi hau uri mwiri wau wa kingori etiguo gutuikaga koguo kingori no ni mwiri uyu kana ni kiu githiete niki ni kingori ni mihumu kuvuri digara kuvuri kiu githiete niki ni soul yani ni mihumu ya Ngai ni yeheraga igatuika ki ugatuika ndoro niguo ugacoka tiri-ini riu ri koguo mundu no ungiuga ni ndoro iria kana ni mihumu ni twanyitana koguo mundu ni
nĩ mĩhũmũ Mũndũ mĩhũmũ ĩyo ĩgĩkĩrwo ndoro-inĩ ĩgĩtuĩka Adamu. Akĩnjia gũthiĩ na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ twĩ haha. Tumĩte kaũndũ-inĩ karĩkũ? kau He ũndũ ũngĩ mĩhũmũ yekire. Twaria mĩhũmũ yau. ya Ngai. Mĩhũmũ ĩkanua-inĩ ka Ngai he ũndũ ũngĩ, he wĩra ũngĩ yarutire. Nĩyo yaririe kiugo. Tondũ ũtarĩ na mĩhũmũ ndũngĩaria. Nĩwanyita? Mĩhũmũ ya ĩrĩa wĩnayo nĩyo yugaga nĩ ũranĩrĩra kana ndũkwanĩrĩra. Nĩyo wongagĩrĩra kana tiguo. Nĩguo. Ti atĩ nĩ rũrĩmĩ ũrũigaga rũu sharp atĩ nĩgetha thauti yume na hinya. Nĩ mĩhũmũ. Nĩma nĩ mĩhũmũ nĩ nda confirm. Nĩ mĩhũmũ. Nĩ mĩhũmũ ũrutaga rũu na hinya. Nanyita? Rĩu Ngai akĩaria mĩhũmũ ya kanua gake nĩyo yaciarire kiugo. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ũhoro. Thĩinĩ wa physical mĩhũmũ ya Ngai yekĩrirwo ndoro-inĩ. Nĩyo Simon mũthĩ. Nanyita? No thĩinĩ wa kiugo ka thĩinĩ wa kĩroho mĩhũmũ ya Ngai yaciarire kiugo. Twĩ sawa? Na mĩhũmũ no? Nĩ Ngai. Nĩ mũndũ. Mĩhũmũ nĩ mũndũ. Ĩni. Yes. Nĩkĩo Jesũ tondũ nĩwe kiugo etire mũrũ wa mũndũ, nĩ kuga nĩ mwana wa mĩhũmũ thĩinĩ wa ũhoro. Rĩu nĩ twanyitana rĩu? Mathiĩ theology moke. Macokie kĩu. Mathiĩ theology marĩkie. Atĩ? Tondũ nĩwe kiugo. Na kiugo nĩ mwana wa mĩhũmũ. Kiugo nĩ mĩhũmũ ya Ngai. Kiugo nĩ gĩciaragwo nĩ mĩhũmũ. Gĩciaragwo nĩ mĩhũmũ ya Ngai. Kiugo nĩ mwana wa mĩhũmũ. Na mĩhũmũ ĩno nĩ ya Ngai. Mĩhũmũ ĩno nĩyo mũndũ. Na mũndũ ũyũ tauga ti physical. Rĩu mũndũ koguo kĩroho aciarire kiugo. Ti Adamu. Twaria rĩu ũhoro wĩgiĩ mĩhũmũ ya Ngai yathondekire kiugo. Kĩroho. Igĩthondeka kiugo. Kiugo kĩrĩa tũbatiĩ gũbuata ũmũthĩ. Koguo Jesũ kiugo nĩkĩo areta mũrũ wa mũndũ. Koguo Jesũ akiuga koguo o ta ũrĩa mũndũ ta rĩu Simon ti Simon nĩ roho ũcio wake. Ũguo Jesũ kĩndũ kĩu gĩkwĩ Ngai nĩkĩo gĩaciarire kiugo. Jesũ nake physical ũũkĩte mũndũ. Spiritually nĩwe kiugo. Nĩkĩo rauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ atanyaga nĩ egũcoka fomu yake original ya kiugo nĩkĩo ahũthagĩra kiugo gĩkĩ rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akaguranĩrio. That means rĩrĩa ĩkamenyeka. Mũrũ wa mũndũ tondũ nĩkĩo kiugo. Nĩ kuga rĩrĩa ĩkamenyeka thĩ. Tondũ rĩrĩa yamenyeka. Tondũ Jesũ nĩ amenyaga nĩ gũka gũthikanio no mũico nĩ ĩkamenye. Rĩu kũmenyeka kwa maĩ nĩ kũguranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ. Na nĩkĩo ũrathiĩ ũkoiga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akaguranĩrio gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ĩkaguranĩrio gũtirĩ mũndũ ũtakamenya. Mũndũ wothe ũgakorwo thĩ nĩ akamenya ma. Ona ũrĩa ũgakua nĩ akorwo agakuo ima. Nĩ kanyita rĩu? Kũu kiugo kũguranĩrio nĩkĩo kiugo kũguranĩrio eragwo rĩrĩa akaguranĩrio arĩa akuo nĩo makamba gwĩka atĩ kũũkĩra. Twambe tũhũthĩre ciugo nĩ tũgũtarĩria abotige nĩ tũgũtarĩria ciugo cia Jesũ. Twambe tũtarĩrie na ciugo cia Jesũ. Tondũ ndakũria he kaũndũ gathire harĩ arutwo matiamenyire nginya injiri ĩrĩa matigĩrwo wega. Nĩkĩ? Matigirwo makiuga nĩ kwagĩire na mabicano na magĩtigwo makiuga maũndũ maingĩ mũno. Ndekĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa arutwo wothe gũtirĩ mũndũ oigire. Thĩinĩ wa arutwo wothe gũtirĩ mũndũ oigire rĩrĩa akaguranĩrio. Maugaga rĩrĩa agaco. No Jesũ ahũthagĩra rĩrĩa akagurane tondũ agakorwo kiugo gĩgakorwo gĩgũkũ thĩ gĩkĩrangĩrĩrie kĩguranĩrio. Tondũ rĩrĩ ndĩracoka physical aracoka kiugo. Koguo gũcoka kiugo nĩ kiugo kĩguranĩrio. Kĩguranĩrio nĩ mũragani ũyũ. Rĩu ũroka kũhonokia kiugo. Ndiganyitha. Kĩrahonokio acio arĩa makĩrangĩte mathiĩ kũ? No makuire. Rĩu ũguo nĩ hau nĩho ahunjia makuagĩra atĩ nĩ kuga na ũru atĩ ti nĩ kũmathemenga ona ti gũthemenga atĩ
atongoria uteti na ndini tiko mathemenga uguo niguo kuri tondu Jesu ni uthamaki na andu aria maturite guku mathamakite na uthamaki wa Saitani no nginya mehere no he chance ya kuma no ni hinya muno position ingi ukorwo kiuma tondu no ngigeria kuma aria makuriaga mbere ndigora nyita kundu anyita Jesu ta eitaka muru wa mundu niki ni tondu niwe kiugo tuke haha ndeitaga muru wa mundu tondu aciaritwo ni mundu asa thiini wa uhoro eitaka muru wa mundu ni tondu niwe kiugo na nikio gwira atiriri ria muru wa mundu akagura ni no nyita wega Johana 3:13 ndoma na riu weri uhoro cio waku gate mihumu yo ya Ngai niyo kiugo urutite ku ndire eno ni tofauti eno tofauti ya ukorwo atiriri ni guthoma urathoma umenye kana niko ni uramenya ni ugithoma Jothomera 3:13 Johana Majiri ira tuthomaga muno 3:13 kauga atiriri na gutire mundu uri ambata iguru tiga o uria waikurukire akiuma iguru niwe muru wa mundu o uria uturaga iguru ni ukinye hau ino kwa kiambatire ndathire iguru kwa Ngai ucio muru wa mundu no umite kwa Ngai koguo Jesu kiuma iguru umite muru wa mundu ndo nyite wega akiuma iguru umire u muru wa mundu muru wa mundu koguo ndanakinya guku thi niguo atuika muru wa mundu nindu akiuria kiworia nikio ndakaba hau ndairiga hau guo mundu agecirie ati aretwo muru wa mundu ati tondu aciarirwo ni mundu already akiuma iguru ari muru wa katigo Biblia confirm niguo uria waigurukire kiuma iguru niwe u niwe muru wa mundu uria turaga ku iguru uria waikurukire agicoka akiambata ni niwe ona guku iguru guku thi bado ari ku iguru ndigora nyita niguo riu ri tucoke haha no amumwe niki ni ho riu ndirenda unjokerie ni tondu atiriri Ngai ndari ciugo igiri Ngai ndari ciugo cigana igiri kiugo kimwe nywe okono ndukari ngurwe ni ndukari na niwe kiugo Jesu niwe kiugo kiu nikio Jesu etagwo wa mumwe tondu niwe kiu gutire riganisho ingi gutire wa kiria that is competitor how ni kuringana na kiugo hatire competitor Jesu niwe kiugo full stop gutire ungi nikio wa kiugo nikio mwana wa Ngai wa mumwe tondu kiugo wafuata nikio gigutuaga mwana we ndutuikaga mwana wa mumwe wafuata kiugo nikio kia mumwe ngigonyita nikio hera kwatirire happy are peacemaker happy are peacemaker mageta gwao ario agai peacemaker ni mundu goka kuri atiriri gerai haha ahuthira kiugo kia Ngai niguo ahuthira kiu kia mumwe atuika mwana wa Ngai ndera atuika wa mumwe no kiugo ahuthira nikio kia mumwe ndiganyita koguo kire turahuthira nikio kia mumwe no tithwe a mumwe Jesu niwe mwana wa mumwe wa Ngai tondu niwe kiugo ithe ni gukua tukuwite kiu kia mumwe ndiganyita ndiganyita niki Jesu nanyita horo cio wigi Jesu na nikio riri aroka kuguuranirio tondu already yani aroka kurinda ari kurindurwo aroka gucokio uthamaki-ini aroka kumenyithanio niwe uyu nigetha ngarari kuma kwi Muyahudi guthie thi yothe mamenye Jesu no uthamaki wa thayo wanjiririe niguo uthamaki wa Ngai uthamaki wa iguru andu othe mekage wendi wa Ngai guku thi no cio niguo muico wa thi gutiri muico ungi tete ruku mahu ni tuigare miaka 1000 utari kuona mathibitari na andu haria harathirwo Revelation 20 niho niho tugukorwo twaingira riu kuma hau miaka 1000 yathira niguo andu othe mariukio riu niguo judgment yekwo no tha ici judgment irekwo ya life uria gutigara uria gutigio ni muniko uria uguka uria gutigio ni muniko uria uguka kwena muniko uroka ni riu gucagurania andu Nigua haya ngina haha hujia marathira naki ni bado kwina andu amwe maguthii icio niguo muniko ni kuri aria makurugama na muhunjia wa aria megutigara ni okuguririo ugaga
gikuo gĩa kerĩ gĩtirĩ na ũhoti igũrũ rĩao gikuo gĩa kerĩ nĩ judgment ĩrĩa rĩu ya kerĩ na nĩyo final acio matigatinde magĩthiĩ cira-inĩ magĩthiĩ gwĩka atĩa no rĩu rĩ nĩki mũndũ ũcio mothe rĩu mũndũ angĩmenya atĩa kiugo nĩ mĩhũmũ kana nĩki Bible ndĩkĩrĩ nditũ mũno basi gũkĩ understand aca rĩu mau nĩ maũndũ ma thĩiniĩ marĩa materagwo ona ndũbatiĩ kwĩrwo nĩki nyita wega ndĩrauga ũguo nĩgetha andũ ma understand rĩu kuma thĩiniĩ ma understand Ngai kuma thĩiniĩ ndũbatiĩ kwĩrwo nĩki ti ũguo ti maũndũ marĩa maheagwo na atĩ anabii moke mamũbundithie yani mau ti marĩa ma igũrũ he marĩa rĩu mũkerwo ibuatai nĩ mwĩragwo buatai no mũtiũĩ mũbuataga nĩkĩ nĩ he gĩtũmi kĩa Ngai tarĩu ngwĩre atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa Ngai gĩa kũgiria ũtharia nĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩa Ngai na nĩ ndaigua atĩ kuongewa ni constant nĩguo ndũgagĩkome na mũtumia wene nĩkĩ ũgirĩtio nĩkĩ ĩtoo nĩ ũru nĩ ũkũhati mũndũ ũcio you will hurt that person tũrĩka gũtarĩrio njĩra nĩkĩ thomera Hosea 4:2 Hosea koragwo thutha wake Hosea cigana thutha wa Mathayo Hosea 4:2 Hosea no menya rĩ mũnabii ndiguo Hecigwa gwetete he handũ hecigwa gwetete handũ ũguo tũngĩthoma andũ manjie kuona tarĩ tũkire kwaria waganu gũtirĩ ũhoro ũngĩ ũrĩho tiga kwĩhĩta na gũcoka kwĩhia ũhoro ũcio ningĩ kũragana na kũiya na gũtharania andũ maguthũkanagĩra na thakame ĩkahutania na thakame ĩrĩa ĩngĩ thikĩrĩria thĩinĩ wa Ngai mũndũ nĩ mũndũrũme ti mũtumia mũndũ nĩ mũndũrũme okay ũguo rĩrĩa Bible yoga mũndũ yarĩria mũndũrũme ti mũndũ wothe aca nĩguo ũguo mũtumia nĩagĩrĩirwo kũragana aca nyita wega watho heagwo mũndũrũme okay na kĩahe mũtumia wake ona angĩkorwo wĩna atumia 100 ũguo wĩrwo Simon ingĩre mũbatiĩ kũingĩra nao ti manjie kũigwĩtwo atĩ wamaina ingĩra Wairimũ ingĩra Wairimũ ũcio nĩ ũrĩkũ nĩguo njĩra tauma haha ndikananyita koguo na nĩkĩo ũrona harĩa ũguo nginya mũgũnda wa Edeni Adamu nĩ ũraheo masharti nĩ ũraheo watho akaheo akahe koguo watho wa Ngai wĩkaga atĩa nĩ mũndũrũme watho directagwo kwĩ mũndũrũme rĩu rĩ Ngai akĩheana watho kuma harĩa kĩambĩrĩria mawatho maya nĩ kwarama maramĩte nona kwanja already marĩa arandĩka we mwenyewe nĩ 10 acoka kũheana kĩrĩra kĩamo nĩgetha mataũkĩke irĩra cigoka nyingĩ biũ magana rĩu rĩ Ngai akĩheana rĩathani arĩa ndũkanatharie agiragĩrĩria thakame ya mũndũrũme ndĩkanahutanie na mũndũrũme mwenzake yani ya mũndũ na mũndũ ndĩkanahutanie nĩkĩo gĩatũmĩte tondũ rĩu tarĩu ningĩ koma na mũirĩtu ũkometwo nake nĩ ndahutania thakame ngwĩciria gũtikĩrĩ andũ matarĩ mahutania thakame yani nĩ guagiragia nĩ tũtamba twathoma nĩgetha ndũkanjie nĩ ũthukanĩri wa thakame ũcio rĩu nĩguo ũthukanĩri original ũthukanĩri wa thakame kĩwatho ti kũhikia kazini nĩ gũkoma na mũtumia we kũgongea no rĩu wakiuga ũguo ũguo no gũkoma na mũirĩtu ũngĩkoma na mũirĩtu nĩ gathirange thikĩria ũngĩkoma na mũirĩtu thingi ũtarago nĩ wagĩa mũtumia ũngĩ ũguo no ũmũhikie already nĩ ũmũhikĩtie igue gũkoma nake nĩguo kũmũhikia kĩwatho gũkoma na mũndũ nĩguo kũmũhikia ũhiki ũyũ twĩkaga ũcio ĩtagwo wedding ceremony ũhiki nĩ harĩa mũtingĩkĩambaga mũgathiĩ harĩa nĩguo mũgoka mweka ceremony andũ mambagĩra na ceremony makĩagĩrwo magathiĩ makambĩrĩra na harĩa andũ aingĩ makorwo mambĩrĩire naho by the way nĩma ũguo rĩu ũyũ no nĩ ũhika arenda gũthondeka ningĩ ũrenda gũcokera ningĩ uge atĩ ũyũ wa mũhikia nĩ akĩrĩ ũrĩa mũtumia waku agũthwo rĩu nĩ rĩu ũrĩa nĩ ũratharia rĩu ta imagine rĩu atĩ we wakoma na mũhiki
ukometwo nake nĩ Rucho nĩ Oweni orange ngweta nie ukire mũndũrũme ĩĩ na wĩna ciĩga ta iria ingĩ nĩ ng'ania ũthukanĩire thakame na arũme aya othe ũguo rĩu nĩguo Ngai atendaga nĩguo agiragĩrĩria no rĩu Ngai ũgĩũka gũcokia watho nĩ arisetaga maũndũ mothe koguo andũ matigakĩmaka ona nĩ horoho wa tondũ haha nĩho nona haha jaji mĩo ĩngĩmĩkwo street ũguo ithuothe gabuti riko haha basi nĩ horoho wa ngeizi mũmire ĩni haya ĩrĩrĩ atĩ ũngĩkoma na mũtumia wene nguonia kaũndũ ũngĩkoma na mũtumia wene he kĩndũ ũkuaga ũgatwarĩra u tuge wa Maina wa Maina wothe nĩagwetire koguo wa Maina angĩthimwo tuge ũkomete tuge reke tũhũthĩre haha ũngĩkoma na mũtumia wakwa ũcoke ũthiĩ kwĩ mũtumia waku no hathimwo honeke ta ndakoma na wa Maina angĩrehe thĩna handũ hau angĩrehe thĩna mũno na nĩheragwo atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũkome na mũtumia wene Ngai nĩ ahingũragĩra mũtumia waku kũmũhingũrĩra atĩa akome na arũme nĩ rĩandĩko hatirĩ nyonia manyonia ndagwĩra ũguo Rucho nyonia rĩoka ũrĩ harĩ nyonyeshe rĩoka ũrĩ harĩ okorwo nĩ harĩ ngũgwethera mũirĩtu thingi nĩ ndirabatara akiuga ti ũru nĩngũkwĩrĩte rĩu ndĩtũgũrĩtarĩria no ũbatiĩ na no ũtabatiĩ ĩni tio hau nĩ hene ngũrie harĩ igana hene ĩrĩ ti mũndũ ũyũ twanjie tarĩ ũguo Agĩkũyũ maugaga atĩ no ũhikie ĩrĩ maume kũ ũrahikie ĩrĩ maume kũ thomera ibuku rĩa Jobu Ayubu tata wanu rĩu niĩ no ngona njũĩ Bible ũguo ma atĩ kũgongewa arũme he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Musa no ambassador kwerwo atĩa ndirĩ na ũru gũtirĩ na ũru ambassador nĩangeragia mũno tondũ confidence ĩrĩa ĩkoragwo na njamba ĩyo akĩnjĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Musa he mũndũ ndorire uge atĩ kandũ na confidence na nĩ kũherania raherania by the way mafundisho is very tofauti atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Musa aringithie maathani thĩ marĩa mandĩkĩtwo nĩ Ngai original nĩ tondũ Ngai nĩamenyete tũtingĩhota kũmahingia nĩkĩo Musa maya mangĩ nĩ kwĩyandĩka meyandĩkire tiguo maya makerĩ ti Ngai wandĩkire tondũ korwo nĩwe wandĩkire ndangĩacokire kũrehe abathome hau Jesu abathome nĩguo okĩanine wa rĩu injiri yothe ũguo no mũmeke nona irandĩko rĩa gũthoma injiri no mũrutire nyamũ ĩyo YouTube mĩkĩ no mũmĩrutire ndikũmĩruta tondũ yakĩarĩrio gũthoma ĩmwe tu ũguo ĩmwe tu tũrĩũkaga tũgacanga maandĩko haha no ĩmwe tu no mũmĩrutire tũrĩũkaga tũgathoma maandĩko mothe haha nĩgetha rĩrĩ tũkamenya no ũmenye ona ambassador oka haha maũndũ marĩa ũranjokeria haha no ngamũria nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo twĩna show ĩmwe na nĩ show ya thayũ ti atĩ nĩ yagũka haha ndũrĩ hakiri we no angĩkĩruma na ningĩ ũngĩkĩruma no ũmenya no tũgũitana aca gũtirĩ we nĩwe wĩ gatagatĩ ũragitana nawe kaĩ watho nĩwe gatagatĩ gũitana we wĩ gatagatĩ watho nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie gũitana nĩ mũndũ ũrauga watho gũtirĩ nĩ mwĩtĩkĩrie gũtirĩ handũ nĩguo ũragai andũ acio mũtikanareke matũre muoyo ndiũ tũrona mĩthatini maandĩko macio meho gũtirĩ andĩko rĩtarĩho rĩu no na wakĩrĩa maathani tondũ mũgĩte ndũkanoragane Judas athire kwĩra atĩ athĩnjĩri Ngai nĩ nyendetie thakame ĩtarĩ na ihĩ koguo ko endetie ta ĩna ihĩtia rĩu gũthagana rũtingĩarĩ rũrũ rũrĩkũ haya wanjĩra Ayubu cigana thata wanu Ayubu thata wanu irauga atĩrĩrĩ cigana tabothome ĩmwe niĩ nĩ twarĩkanire na maitho makwa nĩ ũkũhota ciugo icio ũrathoma ũkorwo nĩwe ũroiga ũguo kwanza reke thome nyeke nyambe thome kũringana na maandĩko ndakaba gũcithoma reke nyambe thome tarĩ ũgĩkũnjũ ndĩrathoma tondũ rĩu niĩ nĩ twarĩkanire na maitho makwa ingĩkĩhota atĩa gũcoka kwĩrorera mũirĩtu
He. Amure. Rugai. Nĩ rũrĩkũ rũrĩa ingĩtumĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩranyita? Igai-inĩ rĩrĩkũ rĩrĩa ingĩkagwata ndumĩirwo nĩ mwene hinya ũrĩ matu-inĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Kwĩrorera mũirĩtu. Githĩ arĩa matarĩ athingu ti mũtino matũmagĩrwo. Arĩa eki maũndũ maganu rĩ, rũgai rwao agati ndirũ. Nĩ ndirũ. Na nĩ maũndũ ma waganu nĩ kwagarara watho. Ndweciria atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Githĩ we ndonaga ikĩro ciakwa na makinya makwa mothe akamatara. Korwo ndanacangania na ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa ma, na kũgũrũ gwakwa ũgũkĩhiũha gũthiĩ gwĩka ũndũ wa ũhinga rĩ, gũthimwo nĩ ngĩthimwo na ratiri. Ayubu karĩ mũndũ perfect atĩ nginya arauga athimwo na ratiri. Thiĩ kenda. Ndĩrenda harĩa wanjĩra. Ndĩtiho ndĩretha thiĩ ruga rũu thiĩ kenda. Kũngĩkorwo ngoro yakwa yanahenererio nĩ mũndũ mũka, ngagĩikaraga ngĩcemagĩrĩra mĩromo-inĩ wakwa mũndũ ũngĩ wa itũũra rĩ, hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa arothiagĩra mũndũ ũngĩ na andũ angĩ tiga niĩ. Makĩmũraragĩre. Aya bararage hau mabangĩte raini. No rĩu nĩ Ayubu. Nĩ Ayubu uga ũguo. Nyita wega. Arauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo arakĩmenya judgment ũrĩa ihana ya Ngai. Nĩguo nĩaramenya Ngai ihana. Uga atĩrĩrĩ Ruco. Ngai angĩkorwo kana hihi nĩ ta kwĩhĩta. Ĩtigwo atĩrĩrĩ ta ruo. Nĩ ngũhĩtĩirie Ruco rĩ, ndigakĩre harĩa. Ũguo nĩ ndigakĩre. Ti andũ othe. Ti botige ndigakĩre. Mũndũ arandiri na judgment ya Ngai. Akauga atĩrĩrĩ ta rĩu kwa mũhiano. Mũndũ ũrĩa waneka ona ndabatiĩ gũkĩria mĩaka 20. Na uga atĩrĩrĩ angĩkorwo Ngai ndanakĩria na nĩndige gũkĩria yo 20. Ĩtigwo aroiga. Ti ũrethondekera judgment. Arauga kũringana na ũrĩa gũtuĩtwo. Ũngĩkoma na mũtumia wene. Atũtumi andũ marekaga atĩa? Ũguo andũ arĩa manakoma na atumia ene haha. Ũgeka atĩa? Ona atumia. Tarũ heka nda ĩngĩ mũini. Mũini wa nyĩmbo cia kĩrĩa? Cia mataro. Cia gũtwara andũ matu-inĩ. Nĩkĩeka. Amathiagĩra nake wake agathiĩrwo aya abangagĩrwo raini. Andũ makarara mabangĩte raini. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Ndiũĩ. Toka ũhehere. Ndiũĩ. Yani nĩ kũrĩa ingĩ. No aratwara andũ matu-inĩ kweli. Ona gũtirĩ matu-inĩ. Rĩu rĩ. Gũtirĩ matu-inĩ. Matu-inĩ nĩ kwa Ngai. Thĩno nĩyo ya mũndũ. Rĩu nĩguo ũrĩa ugire atĩa? Atĩ mũndũ ũcio arogĩthiagĩra. Ngina kwĩ mũndũ ũngĩ. Ona andũ angĩ aingĩ mamũraragĩre. Yani mararage mabangĩte raini. Katiguo yoiga. Nĩguo. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Haya cokia kĩũria gĩkĩ kĩngĩ ngũkũrĩtie. Kĩrĩkũ? Gĩkĩ ngũkwĩraga maathani marĩa mahũrithirio thĩ. 34 kĩrĩa? Kĩ? 34 ibuku rĩgwĩtwo 34 ti ibuku rĩgwĩtwo 34 nĩ chapter 34 thama. Ndamba kũmenya chapter itambĩte kũmenya nĩ ibuku rĩrĩkũ. Thama. Chapter 34. Nĩ ũrĩa ya mũico. Tũkorwo tũgĩtwĩke atĩ kana thiage. Nyambĩrĩrie kĩ? Thiage ũkĩthoma. Aca. Nyambĩrĩrie kĩ? Jemwe. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ. Wĩicũhĩrie ihengere igĩrĩ cia mahiga ta iria cia mbere nĩguo ngandĩka ihengere-inĩ icio ciugo iria ciarĩ ihengere-inĩ cia mbere iria woragire. Koguo no andĩkire mau makerĩ? Nĩ Ngai. No waicũhirie? Nĩ Musa. No rĩu nona kĩa mbere nĩ Ngai we gwacũhia. Hatirĩ handũ Musa okĩire. Nyita wega kĩa mbere nĩ ũrĩa wekire atĩ nĩ Ngai wandĩkire.
yani aicohitie na akandika ya keri Musa agicohia Ngai akiandika na kiara giake rutigo haha agituika ate tondu tiruti Ngai wagicohirie mutirauga ati horo ati kwandika tindandikire riu ni no nginya ukiheane point ya gutuma ati horo ucio ndukanario ringi ndukanario amathani ugutura waragio tene na ti uguo mundu ndakana mafinge ringi njiarwa na njiarwa mundu ndakana mafinge Ngai na tigo uguo uhoro wa wigie mathani kwanja mathani 10 maundu macio ni serious muno tondu ambire akianirira undu Musa ndangihotire gucenjia tondu ambire akianirira andu makigua ta milioni ta 2 riu nake andu aria muga ati mathani ni mathirire tio maroka gukorwo ni antichrist uyu savior ni savior tio maroka gutunywa acirika ni no nginya matunywa acirika na hau tavathari nika ndithambite moko na hau bado thiini wa njuraga nayo ndikaga nie ona ndikaga kung'ea ona okorwo ni andu eri ni ukamang'ea nie ndingiaga kung'ea andu eri nau yani mundu uria ukururia muno uria gakorwo aruritie mata muno ati watho no wathirire yani kiugo kiu ni kinduraga biu ndio ukane cucu wa mundu wake gwethete no kwaria mawatho ndungithire tondu wa riri agikorwo nginya thirikari ino ira ugite tene na tene ni watho na twiragwo maundu maria mekaga guku thi ni kiruru afu wirora taiwa jikuria tiriri tathomera Isaiah 66 uguo tondu watho no wathirire ni kuga atiriri taruta maundu maria gutire mehia ndukana kome na mundu wanyu ndukana kome na mburi uguo gikorwo watho no wathirire no ko ukigwa mundu urakwira watho no wathirire no akuhuthira kimwiri nigi no akuhuthire ngiuga uguo ni raku bishofu rujo warire ngwire tuthie ki arotiera maundu macio tuhinge we tuhinge koguo ni nona ni maicũhirio Ngai agĩka atĩa Ngai akĩandĩka na mathani matingĩthira ndigwanyita mathani matingĩthi rĩu ũhoro ũcio wothe ũguo wĩgiĩ atĩ kuga atĩ mathani nĩmathirire kĩ ũguo mothe ũhoro ũcio wothe ũguo nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkinya mũico ngũkwĩra ũthome Isaiah 66 niĩ onania ngakorwo ndĩ ũmwe wa kũrũgamĩrĩra watho 17 ũnjĩre atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũrathi ũnjĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ũngĩtuĩka atĩ nĩwathira ta rĩu kwa mũhiano ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ andũ arĩa othe matarĩ iremba nĩ kwa mũhiano judgment-inĩ nĩ makahĩa ĩyo nĩ example nĩ makeka atĩa nĩ makahĩa kana tutige kuhuthira example yo yaku andu aria othe matai na iremba ni tuge andu aria othe mena iremba mundu ndagakiuge ni tweka andu aria othe mena iremba ni mageka atia ni makahia ungiona mundu urakwira haha gatagati-ini uguo wikire wohe kiremba mundu ucio no mwihoke arenda ngahia na uhoro ucio nduri urakinya haria uria munabi uria arathire mundu ucio ndenda guikia box no uhoro ucio nduri urahinga na by the way hau no ngorwo ndi mwena waku muno tondu wa riri ungirora maundu maria andu aya marathaga ri gutiri undu utahingaga na riu na njiro kiuga gutiri kairia ka kana gakurugati gathira ki uhoro-ini ucio uguo tikuga ati Jesu ni okire akinina maundu maya matikahinga augire gutiri gatakahinga thoma 66:17 Isaiah 66:17 iroga atia 17 na nĩrĩo ya mũico rĩa Isaiah rĩrĩ 66 17 ikuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ andũ arĩa meyamũraga magetheria nĩguo marũmĩrĩre mũtongoro makinye igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũrutĩrwo mũgũnda-inĩ o acio marĩaga nyama cia ngũrwe ona indo ingĩ iria irĩ mũgiro ona mbĩa we ha ũhoro wao Jehova kuga magathira o gũthira othe hamwe nĩkĩ gĩatũma mbĩa yonerwo
of all the animals ti uguo arei tiguo ndiroria ona tikabangi akigwetwo kindu kingi ngũrwe cio ndũmwe hakuhĩ na mbĩa atia family yani yarega yura kafamu arei mbĩa eni Oi. onde ngona unyite wega atiriri mbĩa na ngũrwe nĩ ciakuotwo ati ndu cio nĩ gũthira magathira rita rimwe hua na haha riu ri gũtirĩ hahinga tondu uyu ni urathire hatirĩ hahinga njũria atiriri no ikio box wanjia kũrĩa tondu uyu ni urathire haragweta ngũrwe nyamu kana ni toko hena revelation iyo nĩ ngũrwe arĩa marĩaga ngũrwe na mbĩa toko hakiri na meaning asa ngũrwe hi arĩa mabuataga mũtongoro nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa tondu rĩrĩ arĩa mabuataga rĩu nĩgetha ũnyitanĩre litira rĩrĩ nĩ woyaga nyamũ iyo yothe gũbuata mũtongoro gũthiĩ kĩrĩa-inĩ nĩ ũguo magongona ma pagani na mathĩnjaga ngũrwe macoka makarĩa litira rĩrĩu na mbĩa icio nĩkĩo ciagwetwo namo magongona marĩa mahũthĩkaga nĩkĩ nĩ pagani koguo andũ acio mathiaga na magongona macio ma pagani nĩ magathi koguo Isaia akĩgweta ũguo already kwarĩ na andũ mebangaga mũtongoro magathiĩ marĩaga mbĩkĩ ngũrwe na kĩ na mbĩa andũ acio magatuĩka magathira rita rĩmwe matirĩ mathira na coke we ũhenererio join ndĩrakwĩra ta rĩu mũndũ rara explainaga ũhoro ũcio gũkwĩraga araugaga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga wone Ngai akĩaria ũhoro wa ngũrwe atĩ ũguo niĩ ndirĩ ya ngũrwe na ndira support you na ndirauga okorwo ndũrĩ niĩ ndirakwĩra okorwo ndũrĩ ya ndũkarĩ we fuata okay araugaga kũringana na ũrĩa ngũrwe ĩkoragwo ĩnyitanĩte kũgũrũ ũguo rĩ rĩu nĩ arakiuga indo icio ciothe nĩ Ngai waciũmbire na Ngai ndangĩũmba kĩndũ acoke akwete agũkanie nĩ andũ arĩa maremagwo nĩ gũseparate mwĩrĩ na kĩroho no anyita na nĩ andũ arĩa ũkoraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraria rĩu ũraheanaga example hĩndĩ ĩrĩa ngũrwe ĩrorete thĩ rĩ yona gĩko nĩ ĩkenaga mũno na atĩ ona ngũrwe ũngĩmĩthambia no ĩgũcoka kĩ tondũ nĩ yendaga gũikara ĩna gĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũrwe yarora gĩko ũguo rĩ nĩ thĩ ndĩgambaga ĩkaruta thauti rĩu nĩ andũ acio maremagwo nĩ gũ-separate the body and spirit no anyita hĩndĩ ĩrĩa mona mehia rĩ nĩ machangiagĩra mũno mehia na mehia nĩ ndũ hanini ndĩkie no anyita tondũ kũringana na New Testament ĩyo yenyewe mehia nĩ kuna watho rĩu nĩguo araugaga nĩkĩo gũkũragia ũguo no atĩ ngũrwe ũngĩmĩrora igũrũ ũguo yone matu nĩgũkira ĩkiraga tuĩkaga nĩ ma nĩguo ndũkĩnyite wega na ndigũkĩria haha hĩndĩ ĩyo ĩgĩtũgĩũka nĩ tũkwerethera gĩtũmi kĩa Ngai ombe mũndũ na maũndũ ma mothe nĩkĩ rĩu araugaga nĩgetha andũ mamenye rĩrĩ na njĩra nguhĩ nĩ tũgũka tũtarĩrie gĩtũmi kĩa watho okay sawa ndiganyita gĩtũmi yani ũrĩa Ngai ombire mũndũ na nĩkĩ expectaga kuma kwĩ mũndũ okay kana nĩ arĩona kana ndarĩona okay namba ya thimũ nĩ 705 ona ũtanaheana namba rĩ I don't know what we are going to do tondũ rĩu ndathikĩrĩria mũndũ ũcio explanation ĩrĩa ĩraheana rĩ mũndũ ũcio no agũtarĩrie ũmĩrokere atĩ ona ndĩrakĩiguĩte ta ngũthiĩ harĩa na rĩu to mũthĩ nĩ ngwĩtĩirwo ngũrwe ndũiguire ngĩtĩrwo ngũrwe nĩ ngwĩtagĩrwo ngũrwe ndathikĩrĩria ndagore Kenya bendige kũrĩa tũtaikaraga na rucio rĩu raugaga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngũrwe ĩrorio igũrũ ĩgakira rĩ no taguo andũ aya maremagwo nĩ gũ-separate spirit and body mangĩrora kiugo kĩa Ngai matihotaga kwaria nĩ rĩrĩ nĩ bunda nĩ bunda nayo bunda nĩ wĩkĩroraga ũguo ĩkania toko no bunda ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩkĩngirie nĩ kuga ona bunda nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa thungura ndũ nĩ marĩaga ndauga thungura itinyandĩke onayo tũgwete kĩrĩa kĩandĩke niĩ rĩ hakwa rĩ kĩndũ gĩothe gĩkananĩtio ndirĩaga kĩrĩa tondũ nĩ buataga maũndũ macio no rĩu mũndũ ũyũ ũrarĩa rĩ tarĩu ũyũ nĩ arĩaga ngũrwe na nĩyo ararĩa ũmũthĩ ũngĩhota kũmũconvince atĩa ũmenye atĩrĩrĩ reke tũtige kũtarĩria nĩ gĩtũmi kĩa watho gĩtũmi kĩa kĩ no nawe nĩ ũrĩ warĩa ngũrwe gĩtũmi kĩa watho wa Ngai no Ngai kĩrĩtwo indo-inĩ ũguo itaramenya ndaririkana ndiĩ ndarĩ he handũ twathire gũcina nyama ĩrĩa yarĩ hau next yarĩ ya ngũrwe ngĩamba ngĩrĩayo itũ yahutithanĩtio na ngũrwe tũkĩrĩa twathiĩ kũrĩha nĩguo twakorire ũguo na nĩurĩte watho rũcio ndakwanĩka ũmũthĩ okay anyway niĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndikuga atĩ
ni ndikuga ati ndi mwena waku kana ndiri mwena waku hakwa ni ndita Saimo nijitikitie watho na nijitikitie matho ni hokete watho kana nijitikitie watho Saitho nini kinene hitikitie watho Ngai-inĩ wa maru mundu arabatara kwihoka ndi wihokete na ningeragia o ri ingihota gwika atia kuhingia watho ucio uhingia ona haria mundu ringi agikoraga ni eka atia ni erorera muhingi no age mahituka guo ukageria video no korogia kundu kuingi mugiona na asa ndio mama ina ni akomenya na ndirio mundu video no korogia ndirio mundu na oginya tu nona 0705 560 757 0705 560 757 letwa rurigie na D na ucire ucio ungi no ciongi nigetha uhoro uyu ukinyire andu acio othe amen mugitigwo na thayu mwana mwetekera gwathika ni ndathie no athie haya sawa nitukwaria thengio muno mwiroreri witu na kuona ngirehe mundu tarusho ngarehe ambassador Kim ngarehe ucio ungi tondu haria tukinyite tha ici no nginya tumenye uma hari uri tondu toguo tugaga guku gospel kana Christianity ndio ka ngometa Christianity ni yakorirwo contaminated muno ruona ukoraga mundu ararigwo atiriri maiha na koni no njurio atiriri kaba turumagirire kiugo turumagirire Jesu ona he mundu uranjirire ndige gucoka kuga ati ndi mu Kristiano njugege ndi murumiriri wa Kristo tondu ringi Kristiano ni urakora kwina mundu urahunjio riu gitumi kiria gitumaga wone ngirehe andu acio haha nigetha woria kiuria waigwo ndu hihi wanaigwa woria kiuria tukorio tugatigirira ati ni twarugama na uria Ngai endaga tuikare na kurugama na uria Ngai endaga tuikare ni through guthoma Bible okoro Bible ndirauga uguo tukamenya undu ucio tutiagirwo ni gwika so God bless you so much na mugene ihinda riega ungikorwo wina kiuria ungienda kuria turie hau na ni namba yakwa ya thimu ni 0724333313 Thank you so much and God bless you so much. Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area rigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ni ndagika ithano kuma Masinga Town ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 worenda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranirie na ithwe tuhurire thimu 0727004455 kana 0743422222 wafishi ni Roiru Town BD House gorofa ya gatatu Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA.